wekaga maũndũ matheru ũkagegania na wekaga maũndũ manene wekaga maũndũ matugi wekaga maũndũ matheru ũkagegania wekaga maũndũ manene wekaga maũndũ matugi wekaga maũndũ matheru ũkagegania na ũkamakania iria inene nĩkĩwonire Jorodani coke na thutha irĩma irũgarũgage igũrũ itũ ageta tũgondu heni na ngwa ikiraga ki ithigithia ona marurume nĩ mũgambo wa nginya ciaku wĩkaga maũndũ manene manene wĩkaga maũndũ manene wĩkaga maũndũ matugi wĩkaga maũndũ matheru ũkagegania na ũkamakania wĩkaga maũndũ manene wĩkaga maũndũ matugi wĩkaga maũndũ matheru wĩkaga maũndũ manene wĩkaga maũndũ matugi
Moshewa igoro gatoragu magia wetwariake na nagione. Eke iturugame kanitha tuthi na mbere na rwimbo ruu mukorije soreria gacoka anyinokie Moshewa igoro ragu magia rĩtwa rĩake na ngenagio nĩ wendani wake ngoro yaku rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene ngoro yaku rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene mũkorije soreria agacoka anyinokie Moshewa igoro gatoragu magia wendo wake na ngenagio nĩ wendani wake ngoro yaku rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene ngoro yaku rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene ningĩ ndarĩ rĩkana Ngai Baba kĩheo gania Yesu Kristo akuire atũhonokie ithuothe tũkagaĩrwo muoyo ngoro yaku rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene ngoro yaku rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene one-inĩ wendo ũtariĩ atĩa Ngai witũ twendete naguo twatuĩkire ciana cia Ngai wa magegania Mwathani hutia rĩake rĩ Ngai nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria gũtirĩ kũramenyithanio ũrĩa gũgaikara thutha-inĩ no nĩnjũĩ akũranĩrio ũkahanana nake Jesũ hutia rĩake rĩ Ngai wakwa ningekuona marundurundu nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria ndũragerio na hĩtũki gũkũ mũhuro ũyũ wa riũa nĩgũcaria ithuĩ tũcaragia bũrũri ũrĩa wĩ witũ kĩũmbe hutia rĩake rĩ Ngai wakwa ndigekuona marundurundu nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria gũkahana atĩa kũu igũrũ Jesũ akĩona kanitha wake gĩkeno gĩkoira ta mbura tũkĩona ũrĩa watũkuĩrĩire ĩni hutia rĩake rĩ Ngai wakwa ndigekuona marundurundu nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria mũndũ akarĩhwo wĩra wake ũrĩa wothe atũire arutaga ekengata njata tũkĩona ũrĩa watũkuĩrĩire ĩni hutia rĩake rĩ Ngai wakwa ndigekuona marundurundu nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria. Bwana asifiwe. We apologize kwa sababu ya vile service imechelewa kidogo. Tumekuwa na services mingi because tulianza na Kiswahili, tukaendelea na English,
Then alafu huko chini tulikuwa na service nyingine ya vijana, and then alafu tulikuwa na teens na the 2 Sunday schools. So but God has been so faithful. Thank you mno. More than this Sunday ambayo tuna huge numbers kwa sababu either ya mikutano, na jana tulikuwa na walk ambayo ninajua kwamba some of the people wame choose kutuangalia online kwa sababu ya vile tulitembea jana, tukafanya games, tukafanya sports, but we really thank God kwa sababu ya vile Mungu ameweza kutusaidia. Tuna area dean, he is my dad, anaitwa area dean Titus, tumpigia makofi. Ako kwa Kagwe Dinari, lakini ni mchungaji ambaye ako na experience, amekuwa kwa diocese for many years. Ukienda Dimkes kuna kijana anaitagwa nani? Mwanakiosi wako? Exactly. Tunamuitaga David. Ukienda huko, he's manager wa credit. Yeye ndiye ana process makaratasi na ametusaidia sana tukiwa church. Ni wake wa kujizalia na wa kulea. Tumpigie Bwana makofi because of that. I have a team from Kagwe. Ninaona baba Martin na mama. Thanks, tuwapigie makofi. Ninaona treasurer wako wa parish wakati nilikuwa Kagwe parish, anaitwa Mudhoni. Thanks, asante. And then alafu naona huyo mama mwingine, I'm so sorry nimesahau jina lako lakini utanikumbusha. Thanks, tumpigie makofi. And then alafu I think huyo mzee pia ni wa Kagwe. I still remember them. So watu ndio walinipatia blessings, niliwahudumia. I had 7 churches, and then alafu wakati huo Mungu akanibless nikiwa Kagwe, nikaenda US nikapata scholarship. Kwa hivyo ni watu ambayo sitawasahau in my life. Mungu tunakushukuru kwa sababu ya this day, a very special day, oh God. Umekuwa na sisi, umetubariki siku ya jana ambayo walk from this place tukaenda mpaka tukavuka tukatokea approved na tukatokea Ngesha Road na tukamarch as we evangelize, tukifundraise na Sunday school na wale wote ambao walikuwa na sisi. And then alafu Mungu tukakuwa na games as a family ambaye Mungu wetu wa mbinguni ulitusaidia na tukamalizia vizuri. And this very special day, God, you have given us an opportunity once again ya kukua kama kanisa. Asante Mungu kwa sababu Mungu umetubariki, umetusaidia, and you transform our lives every single day. Na wetuika tuika wako kwekero hinya every single day, una renew our faith. Ndio wako shwari yako. Utubariki Mungu wakati ambapo tunaanza hii service. Lord, we pray in the name of Jesus that you may give us the excitement ya wera wako kutungata. God, I pray in the name of Jesus ya kwamba Mungu nifungue macho nikiwa mchungaji every single day, that I may see newness, that I may be close with Jesus. Ambao uliniita ukaniachisha ng'ombe, ukaniachisha everything, ukaniambia follow me, oh God. And I've seen the sweetness of following Jesus. Mwadha ni tuwahoya niondo wandu kata isisi yako, and especially St. John's family, ambaye Mungu ameanza kusupport this ministry in a very special way. Ya kwamba Mungu nakumbuka ikanisa tujawahi teseka wakati wa lockdown, despite vile kanisa ilikuwa imefungwa, maka support wera wangu through the pay bills, maka support kanisa yako na matoka na online church. God, we praise you. Lord, thank you Jesus kwa sababu ya Kiswahili service, English service. Thank you niondo wa the services ambazo zinaendelea in the hall. Thank you so much kwa sababu ya wale wanatuangalia online through YouTube na Facebook. Thank you so much kwa sababu wale wanatuangalia overseas in the UK, in the US, na different parts of the world, oh God. Thank you niondo wa our Bishop Canon Charles. Na thank you muna niondo wa Bishop Galgala ambaye tunajiandaa kumhost on Sunday, oh God. Na thank you muna niondo wa many things you do in this church. Tondo kanitheno ni ya kumwadhani. This church ambayo ilijengwa na mababa zetu Mungu, na makalif a spirit and a legacy for us to follow, oh God. Mwadhani also had that challenge ya kwamba despite ya challenges ya motore, despite ya difficulties, Mwadhani ukaulizwa na Peter toko gaya ke wakati ambapo tumekufuata.
Lord, I pray in the name of Jesus that you bless us this day. Hata tunapoanza hii service mpaka tumalizie, ndio wa rituali yako, ndio wa Yesu Kristo mwathani wito. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Nitukwambia githomo gitu kia rucini ruo muthi no tutanambia ni gwenda geithio cio muriganitie mwena waku ori ona wa motho no mwire aigue akindirikite hari ari. Aigue akindirikite hari ari. Bwana asifiwe. Mabuku maitu ma mahoya. Mabuku maitu ma mahoya karatathi namba 6. Mwathani aroikara na inyue. Andu a Ngai tunganite haha umuthi tucokanirio ni roho wake tukiriria kuigua kiugo giake na tugoce ritwa ritheru ria Mwathani tugayane uhoro wa wega wake munene na tuhoe ni undu wa mabataro maitu na mathe yothe. Ningi ri tutuike tukite tusajamuke thini wa wendo wake na tucoke tutumwo na thayo wake turi agai au tonga wa ithe witu ni undu wa kweruhio thini wa roho twikite umwe. Tuthi karatathi namba 3. Karatathi namba 3 ukianda ukai twambate kirima-ini kia Jehova tuthie nyumba ya Ngai wa Jakubu niguo aturute uria ekwenda twikage nigetha tuthiage na njira ciake nigukorwo urutani wa Mwathani umaga Zayuni na Mwathani aragiria andu ake aragiria andu uhoro wake ari Jerusalemu. Tungiuga tutie na mehia ni kwihenia tukwihenia na uhoro wa manduri thiini witu no tungiumbura mehia maitu tuherete nama na tumwihokete Ngai ni mwihokeku na ni muthingu na ni eguturekera mehia maitu ni undu ucio reke itumburire Ngai mehia macio maitu twinyihitie ithuothe. Hoya ria kunyihia. Ithe witu wa tene na tene we Ngai wa ciarĩtwo wa tene indo ciothe nĩ cininaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene no mũrugo Jesu Kristo nĩ atũteithagia gũthengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathani twĩtĩtie na tũkaga kũrũmĩrĩra njĩra ya ma ngoro citũ nĩ nditũhere mũno nĩ mũrigo wa mehia. Mwathani tũiguĩre tha nĩ twahera na ndũgatũtarĩre mehia macio maitũ tũiyũrie gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia na ũtũhũthĩrie ũritũ wa ngoro citũ na ũndũ wa ũkengi wa Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Amen. Ngai ũrĩa ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ akenagio nĩ mwĩhia wĩrirĩte na akamũrekera ningĩ akamwamũkĩra na akariganĩrwo nĩ mehia make mothe. Arĩa makuĩte nĩ mariũkĩte na arĩa morĩte nĩ monekete naguo wega na ũtugi wake igũtũũra irũmanĩrĩire na inyuĩ matukũ mothe ma mĩoyo yanyu na mũgũtũũra nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ matarĩ mũthia. Amen. Kurathimwo nĩ andũ arĩa othe matũũraga nyũmba-inĩ yaku marĩtũra mainaga ũhoro wa ngumo yaku gocai Mwathani rĩtwa rĩa Mwathani rogocwo kũgocwo kũrĩa kwĩ Ngai ithe ũrĩa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe kwĩ Ngai mũriũ ũrĩa atuĩkire mũrũ wa mũndũ gocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Roho Mũtheru ũrĩa twerũhagĩria na agatwĩkĩra hinya Mwathani Ngai witũ tene na tene. Nĩngũingĩra hingo-inĩ ciake na ngatho nyingĩre ndĩ na ũgooci kiugaga mũthenya ũyũ ũheanĩtwo nĩ Jehova njanjamũke tondũ nĩangenetie njanjamũke tondũ nĩangenetie njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩngũingĩra hingo-inĩ ciake na ngatho nyingĩre ndĩ na ũgooci kiugaga mũthenya ũyũ ũheanĩtwo nĩ Jehova njanjamũke tondũ nĩangenetie njanjamũke tondũ nĩangenetie njanjamũke tondũ nĩangenetie. Tuikare ithĩ tuigue ithomo. Ithomo rĩa tũgũthoma rĩkuoneka thĩinĩ wa maũndũ ma matukũ ma tene mũrango wa 16 mwari wa 10 na mũhari wa 24 nginya wa 27 nĩ page 529
ma igĩrĩ. First Chronicles chapter 16 from verse 24 to 27. Maũndũ ma matukũ ma tene 16 24 nginya 27. Mũganage ũhoro wa riri wake ndũrĩrĩ-inĩ, mawĩko make na kũgegania makinyagĩre iruka ciothe. Nĩgũkorwo Jehova nĩ mũnene na nĩ wa kũgocwo mũno, we nĩ wa gwĩtigĩrwo gũkĩra ngai ciothe. Thimarĩ, ngai ũcio thimarĩ, ngai icio ciothe cia irĩndĩ no indo itarĩ kĩene, no Jehova nĩwe wombire igũrũ, mbere-inĩ yake hatũũraga ũtĩĩku ona ũkaru, kũu gwake gwagĩtũũra hinya ona gĩkeno. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Tũrũgame tũine rwĩmbo rwa namba 52, nĩngũigua mũgambo. Rwĩmbo rwa namba 52 tũtongoretio nĩ kwaya, nĩgetha tũthiĩ hau hangĩ. Wa mũgambo wa Jesũ Mwathani nĩkũnjĩta harĩ we atherie ngoro, nĩngũka Jesũ njũke harĩ we, theria ngoro yakwa rĩu na thakame yaku, ngũka ndĩ o mũmocu, hinya waku ũhe, ngũka ndĩ mwaganu mũno, ũngirie kwagana, nĩngũka Jesũ njũke harĩ we, theria ngoro yakwa rĩu na thakame yaku, nĩtũgwĩtwo nĩ Jesũ atũhonokie, atũhe gĩkeno gĩake gĩa thĩ na igũrũ, nĩngũka Jesũ njũke harĩ we, theria ngoro yakwa rĩu na thakame yaku, twakũgũca mũkũri tondũ wa thakame na tondũ wa wendo waku, twakũgũca mũno, nĩngũka Jesũ njũke harĩ we, theria ngoro yakwa rĩu na thakame yaku. Mabuku maitũ ma mahoya tũroe karatathi namba 26, namba 26. Rekei tũrũgame tũnyitanĩre na Kristo a thĩ yothe na arĩa mathiĩte mbere itũ, tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio watũmwo ithuothe nĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, Mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩrĩru nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarĩrwo hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo gwa Ngai mwene hinya wothe, nĩakoima guoke gũkũ acirĩre arĩa memuona arĩa makuĩte, na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ, na ikare nawe. Rekei tũhoe. Hoyai na nĩ mũkũheo, Mathai na nĩ mũkuona, ringaringai na nĩ mũkũhingũrĩrwo. Haleluya, haleluya. O ta ũrĩa mũhonokia witũ Jesũ atũrutire, rekei tũhoe na ũmĩrĩru tuge: Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe mũthiro cia gũtũigana na ũtũhere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ twagĩrĩra matwĩhagia, ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ
nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo, tene na tene. Amen. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Na ũtũhe ũhonokio waku. Mwathani tongoragia president witũ. Na ũmũheage ũũgĩ waku na kĩhoto. Tũma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku. Andũ aku nao magũtungatagĩre makenete. Rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wa nduma ta ya gĩkuũ. Tũtongoragie na thiarĩ na mũthĩgi waku. O ta ũrĩa mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ. Tũmaga tũciarage maciaro ma Roho. Tũma tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ. Ona ningĩ ta ũtheri wa thĩ. Thĩ yothe ĩroiyũrwo nĩ riri waku. O ta ũrĩa maĩ maiyũire iria-inĩ. Amen. Reke tũigue ihoya rĩa mũthenya. Ihoya rĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ page 465. Nĩ mũthenya wa kiumia wa kana hĩndĩ ya kũriũka. Ngai ithe mwene hinya wothe, nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe Jesu mũgate wa muoyo. Tũtũmĩre hinya wa Roho Mũtheru nĩguo tũheanage ũhoro wa ma wa injiri twĩna ũmĩrĩru hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru na hĩndĩ ĩrĩa ĩtarĩ njagĩrĩru, na ũndũ wa gũtuĩka kĩonereria kĩega tũtũme aingĩ mamenyage ũhoro wa kũhonokania kwa mũhonokia na mwathani witũ Jesu Kristo. Gũtirĩ na mũrata ta Jesu, gũtirĩ ona ũmwe ũngĩhonia moya ngoro, gũtirĩ ona ũmwe. Jesu nĩoĩ mathĩna maitũ, nĩ arĩtũtongoragia, gũtirĩ na mũrata ta Jesu, gũtirĩ ona ũmwe. Tũhoe nĩ ũndũ wa thayũ. Page 31, article 23. Ngai mwene hinya wothe na wa tene na tene, ithe wa mũthamaki wa thayũ, tũgĩcoka na tũkĩhurũka nĩ ũtũhonokagia. Rĩrĩa twahorera na twakwĩhoka nĩrĩo tũgĩaga na hinya. Tũma tũtuĩke andũ a kũmathaga thayũ, ningĩ tũkenage tũgĩcaria kĩhoto. Tũnogore na ũtwaũre marĩa mothe matũritũhĩire ngoro-inĩ citũ, na ũtũme mĩtũrĩre itũ yumbũrage ũthaka wa thayũ waku, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Nĩ kũrĩ nĩtwenderee ana. Nĩ kũrĩ ũngĩ mũthingu take, gũtirĩ ona ũmwe, ĩmũnyihia mũhoreri take, gũtirĩ ona ũmwe. Yesu nĩoĩ mathĩna maitũ, nĩ arĩtũtongoragia, gũtirĩ na mũrata ta Jesu, gũtirĩ ona ũmwe. Article 24. Tũhoe Ngai nĩgetha tũhe wega wake. Ngai mwene hinya wothe, nĩ tũrangĩrĩte ũtukũ wothe. Twahoya o taguo ũtũmenyerere mũthenya ũyũ wothe, tũma tũthiage na njĩra cia ũtheri, mĩthiĩre itũ ĩkiumbũraga ũhoro waku, na tũkĩmathaga ũthamaki waku mbere ya maũndũ marĩa mangĩ mothe, tũkĩonagĩra riri waku thĩinĩ wa andũ othe. Tũtongorie na ũtũme magũrũ maitũ magerere harĩa ma mũrũguo Jesu magereire, na ũtũtongoragie na njĩra amwe ũtagathira, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Amen. Nĩ kũrĩ hingo tũtarĩ nake, gũtirĩ ona ĩmwe, kwĩhingo wendo wakĩo ũngĩthira, gũtirĩ ona ĩmwe. Jesu nĩoĩ mathĩna maitũ, nĩ arĩtũtongoragia, gũtirĩ na mũrata ta Jesu, gũtirĩ ona ũmwe. Rekei tũhoe nĩ ũndũ wa bũrũri, page 34. Ngai mwene hinya wothe, we ũthamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe na ũgaciathaga kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire.
twahoya utongorie president witu na aria othe mateithanagia nake gutongoria bururi uyu nigetha hinya uria umahete mahuthagire hingo ciothe na undu wa guturia thayo wa thi yothe na ni undu wa guturia gitio ugaciru na utheremu wa bururi witu na ninge nigetha kanitha waku mutheru wagirire ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Amen. Kwi mwana wanatigwo ni Jesu Gutire ona umwe kana mwĩnyĩwa ndarĩgwo nĩwe. Gutire ona umwe Jesũ nĩoĩ mathĩna maitũ, nĩarĩ tũtũkũragia. Gutire na mũrata ta Jesũ, gutire ona umwe. Article 27 tuhoe ni undu wa kanitha. Ngai mwene hinya wothe, we kihumo kia uhoti, itiriria abisovu aitu atungatiri na andu othe a kanitha waku hinya wa roho waku mutheru nigetha maikare wega na ningi nigetha magukenagie maitagiririe ime ria kirathimo giaku. Tuhe maundu maya mwathani niguo mutucirĩrĩri na mututhaithanĩrĩri Jesu Kristo atĩo. Amen. Amen. Nĩngũria praise and worship moke na nigetha matutware steps ni cia kiria cia nyimbo. Ndakenire nyimbo igĩrĩ mutwe nyimbo igĩrĩ nigetha tucoke turie rĩrĩ ndakaigai atutware mbere ya Ngai arikie chapter yo yothe ya mahoya. Ndakenire manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Ndarogire rĩrĩa manjĩrire, ndarogire rĩrĩa manjĩrire, ndarogire rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Gwĩgĩkena nyũmba-inĩ ya Baba, gwĩgĩkena nyũmba-inĩ ya Baba, gwĩgĩkena nyũmba-inĩ ya Baba, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Kwĩna thayũ nyũmba-inĩ ya Baba, kwĩna thayũ nyũmba-inĩ ya Baba, kwĩna thayũ nyũmba-inĩ ya Baba, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Ũcio nĩ Daudi wainĩire Ngai rwĩmbo nginya nguo ciake cia mwĩrĩ ikĩohoka. Ũcio nĩ Daudi wainĩire Ngai rwĩmbo nginya nguo ciake cia mwĩrĩ ikĩohoka. Ngai tũmũinĩre ũcio wĩ igũrũ mũno tondũ arĩ na hinya igũrũ rĩa mahinya. Ngai tũmũinĩre ũcio wĩ igũrũ mũno tondũ arĩ na hinya igũrũ rĩa mahinya. Nĩ mũirĩtu warĩ wa nyina na Musa wetagwo Miriamu wainĩire Ngai rwĩmbo. Nĩ kwarĩ mũirĩtu warĩ wa nyina na Musa wetagwo Miriamu wainĩire Ngai rwĩmbo. Ngai tũmũinĩre ũcio wĩ igũrũ mũno tondũ arĩ na hinya igũrũ rĩa mahinya. Ngai tũmũinĩre ũcio wĩ igũrũ mũno tondũ arĩ na hinya igũrũ rĩa mahinya. Rĩmbo nĩ kĩhoti ũngĩkĩrũina wega ũtarĩ na itherũ no rũkĩringe kĩama. Rĩmbo nĩ kĩhoti ũngĩkĩringa wega ũtarĩ na itherũ no rũkĩringe kĩama. Ngai tũmũinĩre
Oshawe igoromo na tadware na hinya igoro rya mahinya kaito moinere Oshawe igoromo na tadware na hinya igoro rya mahinya Jikaraga jodere rya dope yakojero ena riri moige tore tomo mame shodereire makimade na tani moige dediaga dedene waroho gahayaga dedene waroho gakenaga dedene waroho todonewe motokore wama Iraeli mare meragai mehereidio itu maretunge makeremo nego tierogedo todomatia dena kenereria dediaga dedene waroho gahayaga dedene waroho gakenaga dedene waroho todonewe motokore wama Jesarora tomonya kenire nagekenwa dedene waroho akeraide nenda shokya gato ekogore ya terayama dediaga dedene waroho gahayaga dedene waroho gakenaga dedene waroho todonewe motokore wama Idarere nego shodereria Yapasiate iria chamadani Ikeroa namare tamero Makeroho ataka Dediaga dedene waroho Gahoyaga dedene waroho Gakenaga dedene waroho Tondonewe motokore wama Todiage, twende waroho, tuhoyage, twende waroho, tukonage, twende waroho, tondonewe, motokore wama, we wama, gai we. Kawetu arebere agai mweri akwa igwere daroshine rwa muthenya
agĩcerera andũ arĩa angĩ akĩhonia andũ arĩa angĩ mwĩre ndakaĩ kũriganĩrwo nĩwe mũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa harĩa gũkinyĩtie rũcinĩ rũrũ mwĩre nĩagĩrĩire maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai ũkĩhoti wa maũndũ mothe ambararia Mwathani mũtũgĩrie nĩ tondũ nĩ Ngai Jesu Jesu ndahoya ũnjiguĩre thayũ ũmũthĩ ũgĩcerera arĩa angĩ ndahoya Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ wega nĩ ũndũ wa kwenda tũkorwo ho rũcinĩ rũrũ Mwathani na makĩria tũkorwo thĩinĩ wa nyũmba yaku rũcinĩ rũrũ nĩ tũgũkumia Mwathani twaririkana atĩ kũrĩ aingĩ mangĩendire gũkorwo ho ihinda rĩrĩ no amwe nĩ moimĩte gũkũ mũhuro wa riũa na angĩ nĩ makomete mathibitarĩ na angĩ makanyitwo nĩ mĩhang'o ĩtiganĩte no ithuĩ Mwathani nĩ twamũranĩtie na maũndũ macio mothe na ũgatũhe mweke wa gũkorwo thĩinĩ wa nyũmba yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani twambararia rĩtwa rĩaku Mwathani twakwĩra thengio tondũ Mwathani nĩ ũtwĩkĩte wega nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũhe good health ũgatũma Mwathani ona tũhote gũka thĩinĩ wa nyũmba yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtwamũrania na mĩhang'o nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtwamũrania na mathĩna nĩ wega Mwathani nĩ ũndũ wa gũtũhe mweke wa gũka kĩrĩma-inĩ gĩaku tũkũhoe Mwathani Ithe witũ mũtũũra muoyo na tũkũmenyithie mabataro maitũ Ngai mwega nĩ tũĩ nĩ ũiguaga na twakũhoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani no ũtũiguĩte na no ũgũthiĩ na mbere gũtũigua tweneana moko-inĩ maku twakũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa manene ũthiĩte ũgĩtwĩkaga nĩ ũratũmire ciana citũ icoke thukuru nĩ tũgũkena Mwathani angĩ matirarĩ na school fees Mwathani nĩ ũraheanire na nĩ tũkũgoca rĩtwa rĩaku nĩ ũtũringĩtie mĩkuru mĩritũ nĩ ũtũhete mbura Mwathani na ũgatũhe indo cia kũhanda mĩgũnda itũ tunakushukuru Bwana nĩ wega Ngai tondũ wĩ mwega nĩ wega Mwathani tondũ nĩ ũtwĩkĩte wega thengio Mwathani tondũ nĩ ũmenyereire bũrũri witũ ũkaũgitĩra Mwathani kũrĩ nditiko nene Mwathani Ithe witũ wa matu-inĩ mahinda maya Mwathani ma siasa iria i high class Ngai Ithe witũ ũgathiĩ ũgĩtũgitagĩra ona rĩu Mwathani tũkũneana bũrũri moko-inĩ maku ũrĩa tũrĩ aguo Mwathani no ta ũrĩa tũhoire ũhoro wa thayũ waku Ngai ĩtĩkĩra kũmenyerera bũrũri ona rĩu Mwathani ũtũmenyerere kũu cikaro-inĩ iria tũikaraga ũtũmenyerere Mwathani tũkiumagara ũtũmenyagĩre tũkĩruta mawĩra marĩa tũkũruta Mwathani na rũcinĩ rwa ũmũthĩ twaiga political temperature ya bũrũri moko-inĩ maku Ngai mwega Mwathani mũndũ wothe ũrahũra siasa twamũhumbĩra na thakame ya Jesu Kristo na Mwathani twahoya thayũ waku igũrũ rĩa maũndũ mothe mũthamaki mwega atongoria othe twamahumbĩra na thakame ya Jesu Kristo Mwathani nĩ tũĩ Ithe witũ wa matu-inĩ Ngai mwega nĩwe ũthuraga atongoria tũthurĩre ona rĩu Mwathani Ithe witũ mũtũũra muoyo intervene thĩinĩ wa political situation ya Kenya Mwathani na ũcoke gwĩka maũndũ ma magegania Mwathani Ithe witũ igũrũ rĩa rũhuho rũnene Mwathani coka gwĩthurĩra andũ aku arĩa makwendete na mahinda macio tũtanyĩte ma mweri 8 mwa mweri 9 mweri wa kanana Ngai ũkeonania na ũgeka maũndũ ma magegania thĩinĩ wa bũrũri ũyũ tũgĩgakinya hĩndĩ ĩyo Mwathani twahoera tension iria ciũkanagia na ũhoro wa politics thĩinĩ wa bũrũri ũyũ Mwathani rũmena rũũru rũrĩa rũhandagwo nĩ andũ a siasa makĩgucanĩria itĩ Ngai Mwathani twaregana naruo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo na twetia hinya waku mũnene ũthamake thĩinĩ wa matũũra maitũ ũthamake thĩinĩ wa bũrũri witũ ũthamake thĩinĩ wa kanitha Mwathani no ũcoke gwĩka maũndũ ma magegania nĩ twakũgatha Mwathani tondũ ũtwĩkĩte wega nĩ wega Ngai Ithe witũ mũtũũra muoyo nĩ ũndũ nĩ ũtũheaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua tũtingĩriganĩrwo Mwathani atĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ nĩ kũrĩ matarĩ na gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua Mwathani
itikira kuheana mwathani irio cia kurio ni andu aku, itikira kuheana mwathani irio cia kurio ni andu aku, heana mawira ma kurutwo nigetha andu aku meyonere gia kuria mwathani ithe witu wa matu-ini, na gia gutwara ciana thukuru, na gia kugura nguo cia kwihumba mwathani, makiria thiini wa itura riri mwathani, aria magite gia kuria mwathani umaririkane, aria matari na cikaro njega mwathani umahe. Ngai ithe witu no heane mawira kuri anake, kuri airetu, kuri atumia na kuri athuri, ni twagukumia mwathani, kuri andu haha matigire andu ao mucii mari arwaru, na kuri angi ao makomete mathibitari, ni twamaneana moko-ini maku, nigetha mwathani magicoka mucii makore ciama ciaku iciikikite thiini wa andu ao aria mena mabill ma thibitari, twamahumbira na thakame ya Jesu Kristo, witikire kumeka wega na kumarathima na kuheana bills, ukuheana mbeca cia bills icio mwathani, aria maragerera mahinda maritu thiini wa miturire yao, thiini wa families ciao, amwe ni guthinio ni ciana ciao, angi ni guthinio ni athuri yao, ona angi ni guthinio ni atumia yao, angi ni guthinio ni aria mamandikite, angi ni guthinio ni aria mandikite mwathani. Jesu mwega itikira ku intervene, twakomandi thayo thiini wa situation ciothe, harmony njega niyo twahoya, thayo waku mwathani urocoka guthamaka thiini wa micii itu, maundu maria mothe marehagwo ni shaitani nigetha kugie nyamukano thiini wa micii ni twamokire rucini rwa umuthi, wiyendi mwathani ithe witu wa matu-ini, na uitangi mwathani ithe witu wa matu-ini, na kwitugeria mwathani, twahoya maundu macio mwathani ucoke kumalimit thiini wa micii itu, twahoya ngwataniro njega gatagati-ini ga ciana na aciari yao, twahoya ngwataniro njega thiini wa atumia na athuri yao, twahoya ngwataniro njega ya aria mandikanite aria mandikai, hinya waku urocoka guthamaka no ucoke gwika maundu ma magegania, na mwathani tuona uhotani waku no turikugathaga na tugakumia ritwa riaku, ni twakihumbira itura ria mwemuta na thakame ya Jesu Kristo, na twahumbira kanitha uyu na thakame ya Jesu Kristo, o ringi mutungatiri na athuri a kanitha na atongoria othe a ikundi mwathani ithe witu twamaneana othe moko-ini maku, ona leaders ithe witu wa matu-ini, ona vaja wa kanitha ona aria mateithanagia nake, twamaneana othe moko-ini maku, ona tutingiriganirwo ni evangelist ithe witu wa matu-ini uria wamurite nigetha atuike wa kuhunjia kiugo giaku thiini wa kanitha uyu na itura riri mwathani, umurathime onake, tuiguire tha mwathani, no twike wega rucini ruru, na thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwathani witu twahoya, amen. Athuri maheane bahatha bataro makomothe riria riothe ndinakeha nyanyamaruraga ngoro ngatoro mathina-ini keterere muhonokia hingo njega iria yakuhoya nirio niĩ njaragia na Ngai ndĩmũtwara gira mabataro makwa mothe tene ona tene hingo njega ya kuhoya rathimaga ngoro yakwa mũthamaki mwene hinya iguaga ngĩgũthaitha nĩwendaga ngwĩhokage no ngwendage mĩthĩ yothe kwĩiga moko-inĩ maku ngwĩterere mũhonokia hingo njega ĩrĩa ya kũhoya nĩrĩo niĩ njaragia na Ngai ndĩmũtwaragĩra mabataro makwa mothe tene ona tene hingo njega ya kũhoya nĩrĩo ngenagia ngoro
ĩrĩa we ũmenyithagia atĩ wĩ hakuhĩ gũka. Nĩkĩo nĩyũaga ngathiĩ nyũmba-inĩ ya Mũhonokia, gatũngane na andũ aku tweterere Mũhonokia. Hingo njega ĩrĩa ya kũhoya nĩrĩo niĩ njaragia na Ngai, nĩmũtwaragĩra mabataro makwa mothe tene ona tene. Hingo njega ĩrĩa ya kũhoya nĩrĩo niĩ njaragia na Ngai, nĩmũtwaragĩra mabataro makwa mothe tene ona tene. Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, nĩ tuoka mbere yaku rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ tũkĩenda kũririkana Mwathani arĩa maturĩtie maru mao mbere yaku Ngai na mbere ya kĩrĩndĩ gĩkĩ, nĩ tondũ nĩ maheana gĩcunjĩ kĩao gĩa 10 ithe witũ wa igũrũ, na ithuĩ twametirĩra kĩrathimo gĩaku Ngai kĩrĩa gĩtangĩheanwo nĩ mũndũ wa gũkũ thĩ. Nĩ tũkwenda kũririkana Mwathani ona arĩa maratũrora thĩinĩ wa online na nĩ maikĩtie indo ciao na thĩinĩ wa paybill mũthamaki ya kanitha, onao o harĩa marĩ Mwathani twamahoera kĩrathimo, ũmaririkane no meke wega Ngai, na makĩria mongerere indo ingĩ nyingĩ ithe witũ wa igũrũ, nĩgetha makonaga cia gwĩteithia na gũcoka kũgaya cia gĩcunjĩ gĩa 10, nao kamatigĩra 90 ithe witũ wa igũrũ, na nĩgetha mabataro mao magatuĩka ma gũteithĩka. Kĩoe othe hamwe naya, ona ririkane kanitha ũyũ ithe witũ mwene hinya wothe, arĩa angĩ nao mokaga magaturia maru haha no mũthĩ matinoka, onao Mwathani ũromaririkana Ngai no meke wega, nĩgetha onao mũthenya ũrĩa ũngĩ ithe witũ wa igũrũ gũka ũkorwo marathimĩte na moe gĩcunjĩ kĩao. Twakĩamũkĩra gĩcunjĩ kĩu nĩgetha ũkĩamũre na ũgĩtherie gĩkĩruta wĩra waku Ngai, ũtuĩke wa gũtũma kiugo gĩaku gĩthereme thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Amen. Twasema asanti, twasema asanti, twasema asanti, ewe Mungu wangu. Watu wa birthdays na anniversaries. Birthdays na anniversaries. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Christians, happy birthday to you, happy anniversary to you, happy anniversary to you, happy anniversary dear couples, happy anniversary to you. Nitamuuliza area dean kuja waombe hawa watu. Yeah, so hapa kuna birthday, anniversary na birthdays. Do you mind nikisema ya miaka ngapi? This is so embarrassing. We're 35 years of God's faithfulness in marriage. So akona 35 years. God bless you. Asante Eriadin tuombe. Mwathani mwega na mũigua tha, nĩ wothiaga ũgĩtuongagĩrĩra mĩaka na ithe witũ mwene hinya wothe tũgathiĩ tũkĩririkanaga. Nĩ tũkwenda kũhoera family ici cirĩ cierĩ ithe witũ wa igũrũ, ĩrĩa nini mũno haha Mwathani mena anniversary na birthday. Ndamaneana moko-inĩ maku ithe witũ wa igũrũ, thiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra kĩhiko gĩkĩ, no thiĩ na mbere na gũkĩmenyerera. Onao magĩthiĩ makĩongagĩrĩra mĩaka ithe witũ wa igũrũ, ũthiĩ na mbere mũthamaki na kũmaheaga gĩkeno na makĩria gĩkeno gĩkĩ gĩa kĩhiko. Aya nao akũrakũrũ Mwathani mena mĩaka 35,
na ithe witũ mwene hinya wothe ti kuga atĩ gũkoretwo arĩ o mũikũrũko mũtheri kana mũiganano, nĩ gũkoretwo na mĩikũrũko na irĩma ona mĩkuru thĩinĩ wa kĩhiko, no Mwathani mwega nĩ ũtũmĩte makinye harĩa makinyĩte na makaigua nĩ megũka mbere yaku Mwathani na kĩheo kĩrĩa maheana. Ithe witũ wa igũrũ kĩmarathime na ũthiĩ na mbere, na ithuĩ twamona Mwathani tũkerĩria mũtũrĩre ũyũ, tũkĩona mũthuri na mũtumia na makoiga mĩaka 35 matũrĩte me hamwe na maikaranĩtie, twakĩmahoera kĩrathimo gĩaku. Ona arĩa angĩ Mwathani me kanitha ũyũ nao mekuona ũhoro ũyũ na makaigua no mendage gũka gũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gĩko ta gĩkĩ, nĩ tondũ kũrĩ mataririkanaga ũrĩa mekĩtwo nĩ Ngai, no aya Mwathani nĩ ũmaririkanĩtie. Rĩu kĩmoe no marathime na ũthiĩ na mbere na kũrathima ihiko ciao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Amen. Thengio Ngai nĩ thayũ na wendo waku, thengio Ngai nĩ tha ciaku nyingĩ, akwambararia na ndagoca rĩĩtwa rĩaku. Thengio Ngai, thengio Ngai. Bwana asifiwe. So last Sunday, a number of Sundays tumekuwa tuki announce ya kwamba tutakuwa na walk, tutakuwa na sports. So kuna wale waliweza kuenda walk jana na sports, na kuna wale wali support na donations wakaogopa kwenda walk wakaogopa kufanya sports. How true is that? So anyway, but tuliweza kufanya walk jana, na ule ambayo aliongoza the whole journey kutoka hapa church and then alafu tukatokea approved and then alafu Ngesha Road. I was so amazed kuona Wadhairo you know, wakati tulianzia hapa nikafikiria kwamba anafuatana tu na bana. So idhwe na anyinao Amboi na Baba Esther, the treasurer of the church, na wale wengine tukangangana. By the time tutokea Ngesha tulianza kubaki nyuma kidogo, lakini Mama Dhairo alifuatana na bana mpaka akamalizia. You know, that was so amazing. So thanks, asante. Sandy, God bless you so much. Na kwa hivyo asante kwa sababu ya Baba Kamau na chairman wa Kama Maina, and then alafu na also our dear sister Warira and the children's department kwa sababu ya kufacilitate. Watoto walikuwa so smart, walikuwa so prepared. So Warira and your team, we are always indebted kwa sababu ile kazi kubwa ambayo mmefanya, na wale wote ambao mmejitolea either physically ama kusupport through donations na kusupport through prayers, we really appreciated. Na kwa hivyo sasa chairman wa Kama, nafikiri utakuja sasa waambia watu how excited you are, and then alafu tuweze kubarikiwa. Asante. Naweza tumia hii. Praise the Lord. Nilikuwa hapa Sunday na ngĩmwĩra nĩ tũgũthiĩ walk, na ũrarĩ mũthenya mwega mũthaka. Andũ arĩa marokire no ma witness atĩ ingiuga nĩ mũthenya mũthaka ũrarĩ guo. Na niĩ haha ndoka gũcokia ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa marokire mũthenya wa ira. Ngambĩrĩria na PCC na our reverend, ngauga nĩ thengiũ mũno nĩ gũtũnyitĩrĩra na gũtũhe mũthenya ũcio tũhũndu mũthenya ũcio. Gacokeria department ya Sunday school ngatho ĩtongoretio nĩ Hana. Thengiũ mũno nĩ tondũ wa gũtũnyitanĩra. Gacokeria komiti yakwa ya Kama thengiũ, ngamera nĩ asante sana, nĩ mĩcemanio tũrahũndaga o hwaĩ-inĩ. Gacoka tũrarĩ na band ĩrahũra music ũrĩa mũndũ ndaraigua kũnoga, ũraigua gũthiĩ. Band ya kũrĩa ACK Apakabete ya Thivoro, tukamera nĩ thengiũ nao mũno. Gacokeria he anake tũkorwo nao gũkũ na service, nao marathire matũkuĩire bana,
okorwo mbica icio nĩ cionanio nĩcio ngũgeragia ku project harĩa igũrũ okorwo nĩ cionanio mũngĩona ũrĩa ũrarĩ mũthenya mũthaka maratukuĩra bana all the way ũguo mũtungatĩri auga tũrathiĩ wega na hatirĩ handũ tũronire ona kaũndũ na gatiganĩte atĩ kagĩkorwo ga gũtũhĩnga tũrathiĩra tũracoka ngacokeria kanitha wa Full Gospel ngatho nĩ gũkinyĩria Pastor Maina nĩ gũtũhe PA ĩrĩa tũrarĩ nayo kũrĩa Gĩthĩcĩkũ ngamwĩra nĩ thengiũ na ngatho nyingĩ mũno ngacokeria Anita and your team ya kũrĩa Wangige Health Center gũtũhe nginya ambulance waambia asante sana na Mungu awabariki sana nĩ tondũ wa security tũtirenda ona mũndũ atũrie tũragera havara harĩa tũkwenda tũrahoete thigari cia kũrĩa Spring Valley maratũhe Land Rover maratũkinyĩrĩra na kũu ndĩrona ningĩ Land Rover yarambia tũgũraĩ mũthenya mũrathime Spring Valley Muimuto Police Post na harĩa Kĩng'ero turamacokeria ngatho muno nĩ tondũ wa ũguo na Police Post itũ rĩu nĩ ratwĩkire a full Police Post ĩna nginya OCS toguo is a full fledged nĩtũrĩ mwĩta nake atwĩre ũrĩa tũrangagĩra ũtukũ church warden ukwenda ũkinye kũu macere ũmere twa invite kanitha tũthomera mũthenya ũmwe he indo ciraheanirwo just mentioning a few. Mrs. Duaru, thank you so much for the water you gave us. He mavuri maraheanĩtwo nĩ andũ tũkabrand actually because of Mrs. Dairo we gave her one umbrella as a gift and tondũ korone ũratongoretie na arathire all the way so Smart Butchery, Uplight ya Mr. Kaveto, tena City Branding, this and that Arcade, Mr. Kavuthi and Kahoro tondũ wa glucose tũracireire mũno, Mr. Duncan Joroge Biscuit, Reverend Jagi nĩaratuhete biscuit onake na Silent Donors. Hema mirengeti meho tũraheanire ningĩ tondũ andũ arĩa mararĩzĩte fans iria nyingĩ cia Sunday school tũramaheanire. Now members of the church, me and you, thank you so much for the day. Na ngacokeria Grace Hinga wa Cool Gatho nĩ tondũ wa lunch ĩrĩa donate part of the lunch na ngamũra nĩ thengiũ tondũ wa ũndũ ũcio. Niĩ no kũmũra nĩ thengiũ. How did it happen ya kwamba la haijaonyeshana? Okay. RZ ama minor. So uangalie saa zile zitakuwa tayari, utatuambia. Asante, karibu baba Kamau. Baba Kamau akijiandaa akijipanga kwaya kujeni muimbe na makosa sio yangu ni ya Ken. Yeye ndiye Ndukareke tumeha na mwero wito ndukareke tumeha ngeko dogo getwarana na idwe tumeha na mwero wito ndukareke tumeha ngekoro dogo getwarana na ithuĩ menye katia we na ithuĩ twaimagara ithuĩ kũngĩmenyeka atĩa tũtũtiganĩirie gũtwarana na ithuĩ reke tumeha na mwĩro witũ ndukareke tumeha ngĩkorwo ndũgũgĩtwarana na ithuĩ.
Asante. Waya, Baba Kamau, karibu. Okay, God is good all the time. Muthenya uria tukoretwo tukihaririria kuma January umuthi ni wakinya na itegute mathaa gwita MC okay atutongorie na gwitia kiria mundu ahotete kungania. Karibu. Hello, Murajigua. God is good and all the time. Ngwiciria mathaa nĩ mathiĩte mũno no tũtikũhũthĩra mathaa maingĩ tondũ nĩ mohetwo ũhoro nĩ chairman wa development ti ũmũthĩ nĩ mũthenya wa family Sunday na nĩgetha tũhote kũngania milioni 3 na nĩgetha tũgũre plot ĩrĩa tũtanyĩte gwaka Macedonia 2. Itegũte mahinda tũkwambĩrĩria na PCC. Hello, eni. Gaka ndihotaga kwaria nako mũno menyerete gaka ndi mũtigatigua rĩu. Tũkwambĩrĩria na PCC. PCC members moke na nĩgetha tuthiĩte. PCC members. Turashira witũ Kĩbara nĩ atũhe ciringi 10,000 Karuheni. Thank you very much. Chairman wa development garama nake nĩ atũhe 10,000. Thank you very much. Kabuthia nake nĩ atũhe 3,000. Thank you very much. Karaja nake nĩ atũhe ciringi 1,000. Thank you very much. Karaja nĩ atũhe 500. Mũtungatĩri nake nĩ ekĩra 5,000 thĩinĩ wa pay bill. Thank you very much. Chair Lady wa Mothers Union 1,000. Thank you very much. Danuke Thobe 2,000. Thank you very much. Ann na atuhe 1,000. Mrs. Kirovi ni atuhe 1,000. Mrs. Kabo ni atuhe 1,000. Sianyu na Joe ciringi 2,000. Wawe nake ni atuhe 3,000. Ng'ang'a nake ni atuhe ciringi 3,000. Ken nake ni atuhe ciringi 1,000. Kahoro nake ni atuhe 3,000. Thank you very much. Kaigai ni atuhe 500. Thank you very much. Hana ni atuhe 1,000 pay bill. Tabitha nake ni atuhe 2,000. Mr. and Mrs. Gilbert Duaru ni atuhe 5,000. Thank you very much. DK ni atuhe ciringi 4,000 na ni twaheo ciringi 1,000 ni Mother Church ya kule Imano Church Kibishiko. Thank you very much. Asante sana. Andũ a Gĩtuamba. Gĩtuamba kaina ihenya. Andũ a Gĩtuamba moke na ihenya. Andũ a Gĩtuamba. Mungai House ni atuhe ciringi 1,000. Thank you very much. Jaunake ni atuhe ciringi 1,000. Thank you very much. Andũ a Gĩtuamba ũkai. Mrs. Mungai Obadia ni atuhe 1,000. Nina wangu ginake ni atuhe 1,000. Thank you very much. Jerry wa Kamau ni atuhe 500. Bobi ni atuhe 500. Waire nake ni atuhe ciringi 3,000. Thank you very much. Mrs. Kabuthi nake ni atuhe 1,000. Thank you very much. Waboi ni atuhe 500. Nina wa John ni atuhe 500. Mr. Kibugi Kihara nake ni atuhe ciringi 1,000. Thank you very much. Mrs. Thobe ni atuhe 500. Waboi wa Mugai ciringi 1,000. Mrs. Ng'ang'a pay bill
ngiri ĩmwe. Thank you very much. Asante sana. Mutumia wa Buthia nĩ atũhe ciringi 500. Thank you very much. He mũndũ ũngĩ wa Gĩtuamba. Tũgũthiĩ itũũra rĩa Njatha-inĩ. Itũũra rĩa Njatha-inĩ na ihenya. Chairman wa Kama. Mr. and Mrs. Maina nĩ atũhe ciringi 6,000. Karuheni. Thank you very much. Nyake onake nĩ atũhe ciringi 1,000. Thank you very much. Njeri wao nĩ atũhe 2,000. Thank you very much. Njatha-inĩ. Njatha-inĩ mwĩkuo. Nĩ ndĩrona maitũ wa Yusuf nake nĩ atũhe 500. Thank you very much. Njatha-inĩ no maroka Mũngai nake nĩ atũhe ciringi 1,000. Thank you very much. Nyina wa Thairũ nĩ atũhe ciringi 2,000. Thank you very much. Catherine nake nĩ atũhe 1,000. Thank you very much. Jerry wa Saloon nake nĩ atũhe 500. Thank you very much. Tũthiĩ itũũra rĩa Gathangari. Itũũra rĩa Gathangari. No Thirũ nĩ okĩte. Thank you very much. Thirũ nake nĩ atũhe 500. May God bless you. Tũthiĩ itũũra rĩa Gathangari. Itũũra rĩa Gathangari. Ndĩrona Kang okĩte. Ũyũ nake nĩ Njoroge wa Baca. Nake nĩ atũhe ciringi 3,000. Thank you very much. Kang nĩ atũhe pay bill 500. Thank you very much. Nyina wa Maitha ciringi 1,000. Gacege 1,000. Wa Amiri nake nĩ atũhe 2,000. Thank you very much. Family ya Mr. Chege nĩ atũhe 10,000. Thank you very much. Tumia Kaharo. Thank you Mrs. Wambui. Mrs. Ken nake nĩ atũhe 2,000. Mwihaki wa Chege nake nĩ atũhe 5,000. Thank you very much. Joe nake nĩ ongerera 500. Thank you very much. He mũndũ tũtigĩtie. Mr. Njau. Mr. and Mrs. Charles Njau matũhe ciringi 10,000. Karuheni. May God bless you. Thank you very much. Itũũra rĩa Rũriĩ. Rũriĩ rĩu. Rũriĩ kwa Ngei na Mũcerũ. Na Mũcerũ nĩ atũhe 5,000. Thank you very much. Mrs. Mũcerũ nake nĩ atũhe 2,000. Chris nake nĩ atũhe 2,000. Ngei nake nĩ atũhe 4,000. Thank you very much. Mrs. Ngei nake nĩ atũhe 1,000. Banis nake nĩ atũhe 500. 500. Family ya Joyce Wanjikũ nao nĩ matũhe ciringi 10,000. Karuheni. Thank you very much. Kariuki nake nĩ aheana. Mrs. Kariuki nake nĩ atũrehera ciringi 3,000. Karuheni. Thank you very much. Family ya Mr. Campbell ciringi 10,000. Thank you. Na he mũtumia maikaraga nake nĩ ekũmũhete ciringi 3,000. Thank you very much Mr. Campbell. Uyu etagwo Thairũ wa Morris nake nĩ atũhe ciringi 500. Thank you very much. Haya. Rĩu tũgũthiĩ kũrĩa overseas. Overseas. Nake nĩ matũhe Sheri nĩ atũhe ciringi 1,000. Thank you very much. He mũndũ ũngĩ ũtigarĩte. Oh, sorry. Hana Walida nĩ ũndũ wa Children's Department. Na okay.
Muritu ucio warugamira Sunday school itago Amani Joyce Waboi ni maturehera 62,125. Ucio ni wira warutirwo ni ciana muthenya wa ira na ni twakena muno ni undu wa ciana icio warire na your department na nikio kwiragwo rekei twana twike atia rekei twana tuke kureni. Thank you very much. Koguo mona ciana mwiganira aruta wira tukamahe support iri agirire. Jana tulienda walk na tukafurahi sana. We collected 62,125 shillings. Thank you for the ones who supported us in the walk. Thank you very much. Gosi ando ciana cio nira rutira wira mwega na gosi he mundu ungi utigarite atiri nina ni nguikia ciakwa ngirigiri thiini wa pay bill. Koguo chairman okay nigatho kinyiriria hau hangi karibu. Wakwa ni kumucokeria ngatho muno yanjiriirie na kama chairman wa kama ni kudro awareness ya muthenya wa muthi ukire warira ndu wa gusupport o thiini wa kugania mbeca cia kugura plot na kuhuthira ciana yuke ona PCC ni kumicokeria ngatho na tukoretwo tuintanĩire nayo na memba kwa development committee gwiciria riu tukinyite ikinya o iganu ya kwanjiria kumenya kuria kia kingiuma. Nigucoka njokerie ngatho o ringi muthenya ndu wa muthenya wa ira gwiciria kurari magegania manene tondu harari uhoro ni ndiragirite kiria andu acio marahuraga kiria badi iyo na nie ngiuma tondu imire kindu the mwene ndona kai gukura ngai anga ni mwega maundu ma ngai me mbere gutinoira ucio muthenya ucio urari murathime. Asante sana nditugithii na mbere thiini wa uhoro wa plot. Asante sana Baba Kamau, asante councillors kwa sababu ya ile kazi nzuri ambayo umetufanyia. Kwani pesa zimeenda wapi? Si unaona? Okay, anyway, so naalika team kutoka Kagwe wakuja watusalimie, and then alafu after that area dean so maybe area dean atakuja introduce watu wake, alafu ili ndiposa after that ni collection, and then alafu kusikia neno la Mungu. Area dean, karibu. Hello. Bwana asifiwe. Murega. Ningwenda ku introduce andu aria tukire nao kana kumumenyithania na andu aria tukite nao. Twina chairman wa development ningumurio kihaha. Twina chairlady wa Mothers Union. Twina leader to be. Twina treasurer wa development. Na twina mwalimu wa Sunday school. Acio the mungi marora ithithi ciao kinyona nie
gutiri utakinyitie 32 no ngumoria marie na njirani nguhi muno twambiriirie o haha. Praise God. Murega marĩtwa makwa njĩtagwo Daniel Ndung'u kuma kanitha wa ACK Kagwe kana na noko dinara ya ACK Kagwe. Nĩnyendete Ngai, nĩ God development chairman, na twakena mũno nĩ ũndũ wa gũka kwanyu na tuona nĩ twathoma kaũndũ kanene mũno gwitũ nĩ hakuhĩ na mũtitũ, maũndũ maingĩ tũrona me so different, no twagua tukenete mũno nda welcome yanyu na mĩkĩre yanyu ya maũndũ, na ngũcia tũgĩcoka gwitũ he ũndũ mũnene mũno tũgũtwarĩra andũ a gwitũ. Ngai mũrathime mũno. Bwana asifiwe. Murega inyuothe. Hamarĩtwa njĩtagwo Jane Jerry wa Ndung'u, na Ndung'u nĩ ũyũ, na nĩ niĩ ciarĩndĩ wa kanitha ũcio mũigua wa St Andrew Kagwe Parish, na ingĩenda Kristo wa Ngai nĩ ũndũ wa kũhonokia. Ona niĩ no ndakena nĩ ũndũ wa gũka gũkũ Mwĩmuto, ndona maũndũ maingĩ na mega, na ndĩ mũkwaya ona nĩ ndamoya nĩgetha nĩ ndona marĩa thaka mũno, nĩgetha ndathiĩ kũrĩa tondũ ndĩ mũini ndĩmonie maũndũ marĩa ndona mega. Ngai wa muoyo mũrathime mũno, nĩ twakena mũno. Mwathani Ngai ahe ũgooci. Mũrega rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Njĩtagwo Josephat Goko wa Njũgũna, na gwitũ nĩ kũrĩa Kagwe, tũtungataga na kanitha wa ACK St Andrews Kagwe, na makĩria ũguo nĩ ngĩenda Kristo wa Ngai nĩ ũndũ wa gũkĩhonokia ona ũkĩhe kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo. Ndirĩ ndoka gũkũ Mwĩmuto nĩ rĩa mbere, na no ndagĩthoma maũndũ mageni marĩa ndagĩcoka kũrĩa gwitũ gũgĩtwarĩra andũ a gwitũ. Mũtungatĩri wanyu Reverend Paul Mpishitino hĩndĩ agĩkoragwo kũrĩa gwitũ Kagwe Parish, na nĩ agĩtigire o maũndũ mega, tondũ ngĩthiĩ rekondi-inĩ ciakwa cia ciana ciakwa nĩ abatithirie kana gakwa ga Kedebon, nĩ nyonaga Reverend Paul Mpishitino nĩwe wakabatithia, ngakĩigua kũgoca Ngai na gũkĩmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa wĩra ũcio mwega. Ngai wa mwake mũrathime na mwende nĩ ũndũ wa gũgĩtũnyita ũgeni thĩinĩ wa kanitha ũyũ wanyu wa St John's. Thank you. Mwathani agocwo, Mwathani agocwo rĩngĩ. Amarĩtwa njĩtagwo Catherine wa Njirũ wa Waithaka, cirikaga kanitha wa Kagwe St Andrews, ndĩta chairman, ndĩta treasurer wa mwako, na nĩ ngenetio nĩ Ngai nĩ kũnginyĩria ihinda rĩo na ithaa rĩrĩ ngĩona ndĩ gũkũ, tondũ hihi mahinda marĩa mũndũ aikarĩte nderĩgagĩrĩra harĩa angĩkinya. Rĩu nĩ ndakenera Ngai mũno mũno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũka thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Ndathoma maũndũ maingĩ mũno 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 mũno, ona ndĩ treasurer wa mwako, ndona no tũrathiĩ na no tũtigĩtie na no tũgũthiĩ, tondũ twĩ hamwe na Ngai gũtirĩ ũndũ ũgũtũrema, tondũ maũndũ mothe mekĩkaga kĩa wega kũrĩ arĩa metĩkĩtie Mwathani, na tondũ nĩ tũmwĩtĩkĩtie nĩ njũĩ no tũgũthiĩ na nĩ egũtũtuga na maũndũ mega, tondũ nĩgetha ona rĩrĩa mũgacera gwitũ na ithuĩ mũgoka mũthome kana mũtũrutarute marks, tondũ no mũke mũtũrutarute na mũtuonererie, na nĩ twakena mũno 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 mũno, nĩ ndamwenda mũno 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 mũno. Gĩthomo kĩu nĩ tũgũthiĩ nakĩo, nĩ tũkũheana, na niĩ ndĩ mũkwaya na no ndakena nĩ kwaya. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Nĩ gũkena ndĩrakenire manjia tũthiĩ nyũmba-inĩ ya Jehova, magũrũ maitũ nĩkuo marũngie, ihingo ciaku na thĩiniĩ we Jerusalemu. Niĩ njĩtagwo kĩana kĩnene, si mũnaona tondũ wĩ thĩinĩ wa department ya ciana no mũhaka wĩke wana. Niĩ kĩrĩa kĩngenirie rĩu acio makĩona mau mothe ngenirio nĩ mũhũri wa ngita. Bwana asifiwe. Tondũ department yakwa no mũhaka ingĩamba nyone ũrĩa wothere nĩ ngenire, no ũyũ tiwo kũhũrĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ hauma no ngĩ hĩndĩ ya gĩthũngũ. Bwana asifiwe. Maha marĩtwa makwa njĩtagwo Mary Njeri wa Gĩtaũ, na ndambĩrĩirie kũbundithia ciana ta mĩaka 20 mĩthiru thĩinĩ wa kanitha ũcio, na bado no ndera Ngai ngĩthiĩ 60 etĩkĩre tu gũtonya na niĩ na ngĩe na hinya, tondũ nĩ ndĩikarwo ndĩra complain cia gũceragĩrwo agakuga no Ngai ahe hinya no gũtinde. Bwana asifiwe sana. Acio nĩo marehete mũtungatĩri, tondũ
rugendo rwa mundu umwe ruthiagirwo gukire gutuku tikio tukihana uguo. Thank you muno ni kundehe. Asante sana Iriadin. The only mistake ambayo watu wa Kagwe wamefanya, mumeleta majani? Oh. Okay, good. Then hakuna makosa, because ukikunywa majani ya Kagwe hutaikunywa ya pale pengine. Church warden, ukikunywa majani ya Kagwe tongo ekorako naka smell kega muno. The rest is history. Kwa hivyo Mungu awabariki kabisa. And wakati nilianza kuhudumu Kikuyuni, nilisikia wakisema ya kwamba dogo ni makinya. Amen. Dogo ni makinya. So this month ya May in the diocese, mnaona inasema May, month of practical mission and evangelism. So sisi tukiwa St. John's, the diocesan bishop alitushikanisha na parish ya Kagwe. And then alafu kuna other churches zimeshikanishwa na different other churches. So idwe na ndo Kagwe there is that practical of mission and evangelism. Kwa hivyo ikifika wakati huo PCC watawaambia siku ile ambayo tutaenda pia Kagwe. There is a lot of things ambayo tunaweza learn in Kagwe. Na najua kwamba Mungu atawabariki. And once again nataka ku appreciate watu wa Kagwe kwa ile support walitupatia na nyina wa Stanley kutungata makanitha mugwanja. It's not a joke. It's not a joke. And one of the things ndio nimpatia Iriadin aweze kutuhubiri ni kwamba tulisaidia na kutoa kanisa ilikuwa inaitwa Nyandoma. Ilikuwa huko kwa forest. Ukivuka hivi unaenda Katondo. So tulienda and then alafu tukatoa hiyo kanisa, tukanunua plot pale kulikuwa na shopping center, and then alafu tuka fundraise, tukanunua plot, and then alafu tukanunua viti. Later baadaye tuenda nyina wa Stanley na friends from Kiambu, tulipeleka viti huko, and many other ministries ambayo tumefanya Kagwe. Kwa hivyo thank you so much, kwa sababu sikuwa itaabika nikiwa kwenu, na kwa hivyo ndio mnaona ya kwamba you have a very special place dhini wa ngoro yako na dhini wa ngoro wa nyina wa Stanley na Shana Shito. Kwa hivyo Mungu awabariki kabisa. Thank you muno Iriadin. Najua kwamba bishop alikuwa amekutuma, na kwa hivyo tuna appreciate kwa sababu ya hiyo kazi ambayo itafanyika. Mungu awabariki sana. Maybe because ya Iriadin, PCC members msimame ndio akiweza kutuhudumia PCC members. So that is the dynamic team ya leadership. Ukija tu kidogo hapa ndio waweze kuwaona. So the leaders, alafu PCC members ndio hao. Kwa hivyo you and your people are in safe hands. Amen. Tumpigie Bwana makofi because of that. So tutapewa wimbo and then alafu before wimbo tutapewa announcements. You know, Mondo Hagashiri, Oka, come, Mr. Kahorogashiri. Nguraga mutungatiri tiriri no ndikwirwo ndero umuthi ni Mother's Day na mutire muroiga undu. Thank you. That's a very good challenge, amen. Our mothers wasimame. Our mothers wasimame. Kendo very interesting. I don't know kama mume notice but kendo very interesting omothe wa mama wanaofatake wanaume because mostly sometimes tuna balance, lakini leo mko wengi sana na najua kwamba Mungu atawabariki. So we are so proud because it was not a mother amungekuwa na mchungaji, right? Kama haingekuwa a mother atungekuwa na a generation that we have today. Mume sacrifice. You go through a lot to shape families, kusaidia families. And so as the whole world celebrate the mothers, we celebrate you on behalf of the PCC, on behalf of the leadership here St. John's. Congratulations na wacheni tuombe. Mungu tunakushukuru kwa sababu of our dear mothers in this particular day.
ambayo wana celebrate na wana reflect imekuwa makuu Mwathani. Wabariki Mungu, wasaidie wawezeshe ili ndiposa waishi miaka mingi. Mone masharo of the difficult work ambayo wamefanya in their families and in this church and in the larger community. Wabariki wa mama wote wa hii kanisa na this community katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tuwapigie wa mama makofi wakikaa chini. So tutapewa matangazo and then after that toigwe kiugo kiangai. Na so far pesa ya harambee imefika 227 and 695. Ndamugeithia na ngethicia wendo wa Mwathani murega. Bwana asifiwe. Tukenete ni undu wa kumuona, tugacokeria Ngai ngatho ni undu wa kumurehe thiini wa nyumba yake handu-ini ha mutungatiri na athuri a kanitha. Ni tumunyitite ugeni inyuothe, makiria ageni aitu aria mumite kanitha wa Kagwe. Ni twa munyita ugeni na murioka guthoma na ithue hindi ingi, na ni ngumuhoya mwitikire kurugama nigetha tumwamukire na njira twamukagira nayo ageni. Ona ageni aria angi mangikorwo mekuo itikirai kurugama. Maritwa makwa njitagwo Hana Warira wa Wambui na ndi mwarimu wa Sunday school. Koguo mwarimu wa Kagwe ni tugukimenyana makiria nigetha turigiuka gucera Kagwe nigetha tunywe cai wa macani mega. Thengio, maundu maria tugukorwo namo matariĩ tao ni gugukorwo na service ya An Hour with God muthenya wa Jumaine mathaa maria tuthomaga thaa 1 nginya thaa 2. Senior mugathoma muthenya wa Jumatano thaa 3 na watumia othe mugathoma guku kanitha-ini muthenya wa Jumatano kwambiriria thaa 5 cia rucini. Muthenya wa Kiumia ni tugakorwo na a visiting bishop uria ugakorwo agiuka guthoma na ithue guku. Ni tukwirwo makiria uhoro wake ni mutungatiri, na angikorwo wina mwana ungienda abatithio muthenya wa Kiumia no woe form kwi muhunjia witu Ng'ang'a na nigetha bishop agiuka gucera agakigia na ihinda ria kubatithio. Ni gugakorwo na Holy Communion, koguo ni wega tuthi na mbere na kwihariria ni undu wa uguo. O ringi na nie njoe mweke uyu ndimucokerie ngatho aciari ni undu wa support iria mukoretwo mukihe ciana cia Sunday school na makiria muthenya wa ira. Thengio ni undu wa kuma support na kandi iria turamahete ona kumahe icunji na kumetikiria moke nigetha tutindanie hamwe nao. Na angikorwo he mwana urari cukuru utanahota gucokia kandi yake no amendehere muthenya wa Kiumia na nigetha tuhote gwika accountability ya mbeca iria ciothe ciunganitio. Ngai amurathime na uguo murekire ti wira wa tuho, ni tondu ni kuhanda murahandire na ni murigetha ni undu wa ugoci wa Ngai. Undu ucio ungi wikuo ni ati muthenya wa Kiumia ni gugakorwo na retirement ya reader Rachel Nyambura Nyonyo
wa kanitha wa ACK St. Luke's King'ero. Service yake ya retirement ikambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ kũrĩa kanitha-inĩ wa ACK St. Luke's King'ero, na ithuothe tũrĩ anyite ũgeni. Twĩna ngatho tũcokeirio family ya mũtigairĩ Moses Ngugi wa Kimani nĩ matũcokeirie ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa mũranyitanĩire hamwe nao. Handũ-inĩ ha family nĩ Jane Jerry wa Ngugi. Twĩna ngatho ingĩ tũcokeirio ithuĩ family ya Agnes wa Irimũ Kamau nĩ tũkũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mahoya, ũheani na wĩrutĩri wanyu hĩndĩ ĩrĩa tũrehereirwo nĩ ũmwe witũ Margaret Jerry Kamau. Ngai wa muoyo aromũrathima na amuonekanĩre hĩndĩ ciothe. Handũ-inĩ ha family nĩ Jane Wanjikũ. Twĩna kĩmenyithia gĩa gĩkuũ ithuĩ family ya Gĩtũngo Mũbira nĩ tũkũmenyithia gĩkuũ kĩa Miss Eunice Mwĩhaki Gĩtũngo, na nĩ nyina wa Rerida John Kĩarie, kĩrĩa kĩonekanire mweri 3 mweri ũyũ tũrĩ. Andũ a mũciĩ na arata maracemania gwake mũciĩ Gĩkambura. Mũthenya wa mathiko nĩ Jumaine na service ya mathiko ĩgakorwo kanitha-inĩ wa ACK St. Mary's Church Gĩkambura kwambĩrĩria thaa 5. Mwĩrĩ ũcoke ũke ũhurũkio gwake mũciĩ Kĩbĩcĩkũ Gĩtathũrũ Home. Ũmũthĩ mweri 8 nĩ gũgũkorwo na gĩthomo gwake mũciĩ kũrĩa Gĩkambura kwambĩrĩria thaa 9. Handũ-inĩ ha family nĩ Joyfrey Kanja wa Gĩtũngo. Mũgĩe na kiumia kĩega na Ngai amũrathime. Thank you. Rwĩmbo rwa mũhothi nĩ namba 210 210. Rwĩmbo rwa mũhothi kwahoteka atĩa kwaya kwahoteka atĩa niĩ ngunĩke nyende thakame ĩyo ya Jesũ nĩ angwĩrĩire mũtĩ-inĩ nĩgetha ngagĩrwo muoyo nĩngegagio nĩ wendo ũcio atĩ Jesũ nĩ angwĩrĩire nĩngenagio nĩ wendo ũcio atĩ Jesũ nĩ angwĩrĩire nĩ kĩrigano ngĩkĩmenya mũndũ ũtangĩkwareketie gũkwa ona araika manaremo nĩ kuonania wendo tocio wake thone ta icio rekete yothe mũthathaiya nao araika matikanacoke kũnoga thane ta icio rekete yothe mũthathaiye nĩatigire ũnene wa ithe na riri wothe wa igũrũ agĩcuma nĩ gũtũũra akwĩrĩire andũ othe a thĩ nĩ tha nyingĩ cia Ngai witũ nĩtũgũtwenda rĩrĩa tũrĩte nĩ tha nyingĩ nĩgũtwenda rĩrĩa tũrĩte ngoro yakwa yatũire yohetwo nĩmehia na maũndũ maduma-inĩ ũtheri wakwo kĩnjarĩra mĩnyororo yakwa ĩkĩgathũka ngĩarahũka ngiumana ngĩkũrũmĩrĩra ngoro yakwa ĩiyũirwo nĩ gĩkeno kĩnene ngĩarahũka ndĩmwohore ngoro yakwa canjamũkĩte. Mwathani Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ nĩ twagũcokeria ngatho na twagatha rĩtwa rĩaku itheru mĩarahũko ĩno ya ũmũthĩ Ngai. Nĩ thank you Baba nĩ ũndũ nĩ ũtũheaga mũgate wa o mũthenya o ta ũrĩa twakũhoya Ngai witũ. Ici nĩ indo nyinyi Baba tũtigithũkanĩtie na iria nyingĩ ũtũhete. Twarehe wĩ mũhothi wa kwĩyendera mũthamaki mwega. Nyingĩ Jehova Ngai nĩ ciumĩte kũndũ kũriku mũno mũthamaki mwega. Nĩ thank you Baba nĩ ũndũ nĩ ũtũheaga mũgate wa o mũthenya o ta ũrĩa twakũhoya Ngai witũ. Ici nĩ indo nyinyi Baba tũtigithũkanĩtie na iria nyingĩ ũtũhete. Twarehe wĩ mũhothi wa kwĩyendera mũthamaki mwega. Nyingĩ Jehova Ngai nĩ ciumĩte kũndũ kũriku mũno mũthamaki mwega.
na nikio Ngai witũ tũrakwĩhoya ũcirathime na ũciamũre ikĩingĩra ũtungata-inĩ waku Ngai. Tũkaneana mawĩra marĩa baba tũrutaga o mũthenya moko-inĩ maku, na nĩgetha ũtũrathimĩre. Arĩa Jehova Ngai matarĩ na mawĩra, twagũthaitha ithe witũ wa igũrũ wĩtĩkĩre kũmaririkana Ngai. Baba nĩ tũragũtĩĩa nĩ ũndũ mũthenya wa ũmũthĩ tũtirĩ twawona, na nĩ tuonire twĩna hinya wa mwĩrĩ Ngai. Tũkaririkana ingĩ mũno mũno mahatĩrĩirio me kũu mathibitarĩ-inĩ na mataremenya, na ingĩ ao Jehova Ngai nĩ twĩtanĩtio nao wa mũthingu. Twagũthaitha wĩtĩkĩre kũmaririkana mũthamaki mwega. Angĩ Jehova Ngai no tũracaria mbia cia harambĩ Ngai, nĩ ũndũ wa mĩrimũ ĩrĩa ĩkirĩte mĩciĩ-inĩ itũ tũrĩ akristiano aku Ngai. Tũririkane ithuothe hamwe Ngai no tũhingũrĩre ndirica ciaku cia igũrũ Ngai, na nĩgetha icunjĩ icio ibataranĩtie mĩciĩ-inĩ ĩyo Ngai ituĩke cia kuoneka Ngai, na nĩgetha baba onacio marwarĩte baba onao mahutie marĩ o harĩa marĩ, na nĩ thĩinĩ wa Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia na twagũcokeria ngatho. Amen. Tara irathimo kĩmwe gwa kĩmwe, wone ũrĩa Ngai agwĩkĩte. Tara ciothe kĩmwe gwa kĩmwe, nĩũkũgegio nĩ ũrĩa Ngai agwĩkĩte. Ũnjarahũre mwathani ũnjarahũre, njetereire Jesu kũigua mũgambo waku. Ũnjarahũre mwathani ũnjarahũre, njetereire Jesu kũigua mũgambo waku. Thayũ ngoro-inĩ wa Jesu nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na rĩũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na rĩũkio waku. Ũnjiguĩre tha mwathani ũnjiguĩre tha, ũgĩcerera andũ arĩa angĩ ndũkahĩtũke. Ũnjiguĩre tha mwathani ũnjiguĩre tha, ũgĩcerera andũ arĩa angĩ ndũkahĩtũke. Thayũ ngoro-inĩ wa Jesu nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na rĩũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na rĩũkio waku. Aria na ithuĩ mwathani, nĩ twĩharĩirie kũigua kuma kũrĩ we, na nĩtũharĩirie ngoro citũ na meciria maitũ, na rĩu marĩa manoka magatahwo nĩ ũrĩa mũndũ rĩrĩa kiugo gĩaku kĩrathiĩ na mbere, nĩ twaragana na hinya ũcio nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Karai thĩ. Nĩngwenda kũmũgeithia na ngeithi cia wendo wa Jesu Kristo. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Rora ũcio ũngĩ ũmwĩre nĩ ũkwenda kũrathimwo. Kũrĩ ũtanona wa kũmwĩra, nĩona wa kũmwĩra ĩni yende ũgakinya nĩ atheka. Njĩtagwo Titus Mbũrũ wa Mwangi. Nĩngenagio mũno mũno nĩ mwathani nĩ ũndũ wa kũhonokia, na nĩ akenetie ngoro yakwa ona ihinda rĩrĩ. Nĩngwenda gũcokeria Ngai witũ ngatho nĩ ũndũ wa kũhe mweke. Niĩ ndirĩ ndoka kanitha ũyũ for the last 35 years, ngoretwo thĩinĩ wa ũtungata, ndirĩ ndoka mwĩmuto gũthoma. Gwĩcia nonga hĩndĩ ĩmwe ndahĩtũkĩire haha ndiĩ kana nĩ kwaya twarĩ nacio, ngĩhĩtũkĩra kuo ngĩcoka ngĩinũka, no ndirĩ ndoka gũthoma. Ngakĩra Ngai nĩ wega, njokerie mũtungatĩri wanyu ngatho, ũrĩa nake ũronire nĩ njagĩrĩirwo nĩ gũka nĩgetha tũthome na inyuĩ, na arakĩhe pulpit, ta ũrĩa mũĩ pulpit ĩkoragwo ya mũtungatĩri. Na no gũcokeria athuri a kanitha ngatho tondũ nĩ njũĩ nĩ mũĩ nĩ ngũkaga, na mwakiuga ona inyuĩ oka nĩ agoka, tũtirĩ na thĩna nake ona mũtanjũĩ. Na ndũrĩ wona kĩndũ kĩ hinya to kĩhokera mũndũ ũtoĩ. No we nĩ ũkĩnjũĩ, we nĩ ũnjũĩ. Na ona Kaigai-rĩ nĩ anjũĩ tondũ tũkĩrũgĩte yuthi nake mũno, tũrĩ anake, nĩ tũikangĩtie matukũ,
nituikangitie matuko ndĩreciona ndũrigĩtwo nĩ niĩ ndũrigĩtwo nĩ niĩ ndũrĩ ndĩrathiĩ ngĩroraga mothiũ na mũhunjia wanyu nake nĩ niĩ ndaruta kĩrathi gĩa kũbatithio 1989 nĩ niĩ ndamũrutaga kĩrathi kũrĩa Ndagurĩti, koguo nake nĩ tũrakĩmenyana akĩrĩ kabebi na no ndĩgĩkenire rĩrĩa ndĩmũkorire gũkũ na ndakĩigua atĩ ndũrĩ hĩndĩ ũngĩhitha ũthiĩ handũ ũkore mũndũ ũtakũĩ ona akorwo cege tũtioaine mũno rĩ ndirigĩtwo nĩwe nĩma ona akorwo no kũrĩa itangĩhota kũnyitithania wega waya no ndirigĩtwo nĩwe no nĩ irarega kũnyitana wega no nĩ ndĩrona ũthiũ ũcio mwana ũyũ nĩaigana manjũĩ tiga ũguo ndeyuga nĩ mũnjũĩ tene he handũ ndokĩte rĩmwe haha rũgongo ndiĩ kana kwĩ mũndũ wa bamĩrĩ ĩyo wĩ gũkũ gwetagwo gwa cũcũ wa Cege watũraga harĩa Karioko cũcũ maitũ wanyu nĩ tondũ we nĩwe brother ya mũtumia wa Njonjo katiguo rĩu nĩ ndacerete rĩmwe mũciĩ ũcio tondũ rĩmwe nĩ anjĩraga ũka tũcemanie harĩa Nairobi ngakĩmũkora Karioko na ndathiĩ kũu nĩ ndainũkaga na ngũkũ tondũ cigĩthĩnjagwo oro hau niĩ njikaraga kũrĩa Rũirũ kũndũ gwĩtagwo Mũrera wa Kobi kana Mũgũtha ũngĩũka hau police station ĩyo ĩ hau ya Mũgũtha ũrie nduka-inĩ icio ũrie kwa Reverend Titus nĩ ũgũka na ũrehwo gwakwa mũnjĩtĩkĩrie ndikamũtere mahinda mũkwenda ndĩkie thaa cigana njĩrai rĩu thaa mũgwanja ĩtigĩtie 25 kwaya maroiga mũgwanja ya athuri a kanitha tũrecera ũroiga atĩa Bwana Cege tondũ tũkwambĩrĩria kũgĩa na ũrata-rĩ ũkwenda ndĩkie thaa cigana haleluya Bwana asifiwe ndigĩtagwo ũguo na ndĩ mũhonoku nĩngenagio nĩ Kristo nĩ ũndũ wa kũhonokia ahonokirio mĩaka we Karũndo 1981 kwarĩ mũthenya wa mweri 17 mũthenya wa Friday mweri wa 10 mwaka-inĩ ũcio thaa 2 cia ũtukũ ndiriganagĩrwo tondũ warĩ mũthenya mwega mũno wakwa wa mũnyaka ndĩ mũthuri na ndinoka na mũtumia wakwa hwaĩ tũrahũrĩirwo thimũ tũrerwo mwanake wa ithe mũnini nĩ ararwarire na nĩ gũkwendagwo ta 20,000 rĩu agĩtuĩka nĩ agĩthiĩ mathiĩ makeorganize ũrĩa megwĩka tondũ nĩ arabatara mbica na tondũ he mũndũ ũkwaragia haha ndiĩ kana nĩ kũhoya ahoire ũrĩa kũraikara gũgĩtagio mbeca cia thibitarĩ twakĩrĩkanĩra rĩu wethiĩ ona tũrendete ũthiĩ mwĩmuto na andũ a mwĩmuto makũmenye ona niĩ makĩmenyagĩra ho rĩu ndũgũthiĩ twakĩrĩkanĩra wethiĩ na niĩ njĩke atĩa tondũ ndingĩrahũrĩire mũtungatĩri thimũ hwaĩ ndĩmwĩre nĩ twarwaria tondũ ona ndagĩthiĩ nĩ niĩ ndagĩtarĩ harĩ ũndũ ingĩthire kũmwĩka abana ndakiuga reke we athiĩ na niĩ njĩke atĩa nĩ ũndũ wa wega wa Ngai ndĩragĩtungata kũu gwĩtwo Kagwe parish na Kagwe dinary kanitha witũ kana parish yo itũ ĩna kanitha 3 igĩrĩ nĩ nini mũno tondũ ciothe ituranĩirwo cierĩ ituranĩirwo cingĩkinyia andũ 12 gũkoragwo kũiyũrĩtwo gũgaikarwo nja igĩrĩ ewe mwaigua mũtungatĩri agweta nĩ athamirie kuma mũtitũ-inĩ gĩikũrũkio handũ gataũni-inĩ na ĩngĩ ĩtagwo ya Kaguongo cingĩkinya andũ 12 hĩndĩ ĩyo ciyũrĩtwo cigaikarwo ũmũthĩ nderwo nĩ ũndũ wa walk aingĩ anyu mũtinoka mũngĩkũiyũrĩte gũkinya kũrĩa igũrũ nĩ mwakĩona witũ rĩu wa Kagwe nĩguo mũnene mũno na nĩguo dinary center ũkĩtwo kaiyũrwo kinya nja ũkinyagia andũ ta 58 ũkĩtwo gaikarwo nja na rĩrĩa tũrakĩrĩirwo no mũtuĩke sister itũ rĩu tũraigua ithuĩ nĩ twaiganĩra na nĩ twakinya na nĩguo mũtungatĩri wanyu atwĩra ithuĩ
twĩ moko-inĩ mega, na tondũ nĩ hĩndĩ tũraka kanitha, nĩ hĩndĩ tũrenda kũũrĩkia, na ũkahingũrwo mweri 18 December. Rĩu koguo nĩ njũĩ nĩ mũgũgĩũka ona ihinda rĩu rĩtanagĩkinya, na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmwĩka wega. Koguo ndige kwaria icio, niĩ njarie kĩrĩa gĩkire atĩa kĩndehire. Ndehirwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Nĩ ngwenda rĩu twarie kiugo kĩa Ngai. Nĩ tũĩ mwaka ũyũ werirwo nĩ mwako kana nĩ mwaka wa practical ministry kana ũhunjia ũrekwo na ciĩko. Tũrĩ andũ matũraga mahunjagia tu, o mahunjie, no nĩ kana nĩ mwaka ũrahunjio na maũndũ marĩa marekĩka makĩonagwo nĩ andũ. Na nĩkĩo thimu itũ ya mwaka ĩyo yoigaga ũguo, yonekaga thĩinĩ wa Mathayo 25 kwambĩrĩria 31 kinya 40. Na ũhoro ũcio ũkĩrĩ mũnene mũno wa practical ministry, na o mweri nĩ tũheagwo sub theme, na tũngĩambĩrĩria o mweri wa Januari nĩ tũĩ kĩrĩa twahetwo. Thĩinĩ wa mweri wa Januari twahetwo kĩndũ gĩtagwo atĩa? Break the camp and advance. Githĩ mũtirakĩmĩona haha? Ĩyo nĩyo twahetwo, na nĩ ũhoro wa kwambũra hema na gũthiĩ rũgendo. Tondũ andũ acio merĩtwo nĩ maikarĩte mũno thĩinĩ wa kĩrĩma gĩtagwo kĩa Horeb, na makĩrwo rĩu haha nĩ mũkuma tondũ nĩ mũikarĩte mũno. Na no nyende ona rĩu mwambĩrĩrie kwĩyũria, inyuĩ thĩinĩ wa kanitha ũyũ, ndĩreciria hau ũikarĩte ndũthamaga ho mĩaka igana? Mĩaka igana? No wĩrwo thiathiĩ na harĩa he treasure nake okoke, tondũ handũ hau nĩ ũikarĩte mũno, nĩ ũkwendwo ume handũ hau ũthiĩ hau hangĩ. Ona nĩ mũikarĩte mũno thĩinĩ wa ũhũ kwanyu mwĩ mũto, no na Kagwe mũtiũĩ na mũtirĩ mwateithia Kagwe. Nĩ mũikarĩte mũno mũtarĩ na kanitha mũna mũteithĩtie, no Ngai arona ihinda rĩrĩ narĩo nĩ rĩega. Mũkerwo nĩ mũtũrĩte hau mũno, nao thariai hema, ambũrai hema, nĩgetha rĩu mwambĩrĩrie gũtherema, na nĩgetha mwambĩrĩrie gũtwara ũteithio wanyu na kũrĩa ũbataranĩtie. Tondũ nĩ ũbataranĩtie. Ithe nĩguo nĩ mũragũra ploti? Mũragũra? Rĩu rĩ mũkoiga ona niĩ ndagũrire, ona niĩ mũkoiga nĩ ndekire atĩa? Na tondũ mũtinagĩtwĩtia ageni rĩ, ke ngiri ĩno. Tondũ mũtinatwĩtia, ona niĩ mũkoiga nĩ ndagũrire mũgũnda wa gwaka kĩ? Niĩ mũkoiga ona niĩ ndagũrire ploti. Na tondũ mũtinakĩnjĩtia rĩ, ndũĩ korwo nĩ kũrĩa gwitũ ingĩagwĩtia ngiri ĩngĩ nĩ ũndũ kũnjĩtia. Na ici ti cia kũhunjia, nĩ cia gwĩtia mbia. Penalty, kana mũndũ ahĩtia ndahũragwo penalty? Ũgũteithio nũ? Ũgũteithio nũ? Nĩ ũndũ wa kũrega kũnjĩtia tu, na niĩ ndakũhe, ũgũteithio nũ nĩgetha ũhe ngiri? Ũyũ kĩmũhe, rehe, tondũ nĩ arega. Kĩmuongerere nĩguo gwatuĩka. Ona niĩ ngakĩrwo nĩ ndagũrire kĩ? Ploti, kana atĩa brother? Akwĩra tũmuongerere 5? Kĩrĩ merĩ. Kĩmuongerere ihinga 5. Ũguo nĩguo gũthiaga kanitha-inĩ. Kana mũtiũĩ kanitha-inĩ gũkorwo kwĩna maũndũ, na ũguo nĩguo gũthiaga. Kĩrehe igana. Kana nĩ kũrutaga. Ũkona ya cigana. Nĩguo renda. Aya, rehe ngũkũhe 9. Nĩ mati maigana 4. Maya nĩ 9. Ngiri na magana merĩ ciho, na ciakwa ngiri. Koguo niĩ ndagũra mũgũnda ũrĩa mũragũra na 2,000 na magana merĩ.
yongererwo 200 riu ni 4,000 5,000 na umenye 5,000 ndingigaika na maita meri eguthie 750 koguo no mukinyie macio mangĩ 7,700 na 7 ti namba njego na koiragwo ni ya Ngai ti njega ĩno 7 ĩno nĩ 7,700 nake mũrutwo wakwa anjĩra nĩ akũhe 100 rĩu nĩ 1,800 rehe imeri hinge igĩrĩ ati ageni akwa mutana kimetia ndenda 100 nigetha ihinge meri 100 na mumenye ndie ndirambiria kuhunjia koguo riu ni 2,000 nake ni anyongerera meri ke mutungatiri ni ukumera thank you very much 200 ino nao ni 1,000 tamaka ici no kuinuka cingia inuka ni twaguthi cingia thi mucii 200 magi meri ona muyetu na wale 62 100 na ona muyetu kana mutumia mwalimu wa Sunday school marenda gukakague airitu aguku ni marehota gutua macani jirani cigana haya riu ni twaima mbeca-ini kana he mundu ungi ukwenda guikiriria mwero ni cigana mwaigua ithabu ni riathuka ni mugwika atia muguthondeka ngukiugaga muoroto wa diocese dikionire mbeca ndakena muoroto wa diocese mwaka mugima na twagweta ni practical ministry na gukigia na sub-theme ya mweri wa Januari tondu ithiete ogwo kinya mieri 12 naguo wa Januari oigaga atiriri break camp and advance ati Abrahama no coke othie na mbere na ndirenda riu twambanirie hamwe na inyu guthie na mbere nigetha tuone riria mundu erugendo-ini ni maundu mariku makoragwo mekuo riria wi rugendo-ini ni kuri maundu mathiaga magoka na mundu erugendo-ini ni kugiaga na mathina maingi muno ambaniria irugendo na nie tuthie twi hamwe riu break the camp and advance ni ndambiria rugendo mundu riria arathie rugendo-ini ri thimu yo twahetwo ya mwaka mugima ri Jesu akiuga atiriri hindi yo ndi rugendo-ini ri ndari muhutu na ni mukihe gia kuria ogwo niguo Jesu ndu umwe wa mbere oigire ni tondu wi rugendo-ini na ndurona handu ha kugurwo na kindu ngiria ugacoka ugakora mundu wina indo ukamwira ndi muhutu na akiagakuhe gia kuria agithie na mbere akiuga atiriri to kuhuta ndari muhutu hindi yo ndari thabari-ini ona kunyota ndari munyotu na wokihe gia kunywa no turathie rugendo togwo wiki mundu akoragwo naguo rugendo-ini akiuga atiriri riria ndokire kwanyu ri ndari mugeni hindi yo ndi rugendo-ini na tondu no guthie ndirathie na wogika atia ukinyita ugeni no kindariria ni ngwenda gucokeria people's word ni wanyu ngatho muno tondu ni thaa imwe na nuthu nyuma guku na riria ndimukorire niwe unyitire ugeni anjira nywe cai ndamwira ndinyua tondu ni ndanywa wa nyina wa Mwangi na ndanywa gutinda ngiuma na ndikwenda kuma haria kigongona-ini ati ndathie na haria ndikunywa na iganira anjira riu wiho ririo rigwa waima service ino wathie wengi waigwa ni ukunywa ni urikinyuaga cai ati ndari mugeni na mukindariria uria nyitirwo geni ndakena muno guku kwanyu kwoguo no murahingia watho wa Jesu agicoka akiuga atiriri to uguo wiki ati ni ndari na gukorwo ndire na nguo ni ndabatairio ni nguo tondu rugendo-ini na riria mundu arathie uguo ni athiaga akorwo na ni ciathirira njira-ini agikorwo atari na nguo no kimuhe nguo no guo twerwo twi moko-ini mega ri
ona ithuĩ nĩ tũĩ Kagwe tũtirĩ na nguo na nĩ tũkũhumbwo hihi mwĩ hamwe na ithuĩ atĩ ndirĩ na nguo rĩu niĩ na ndĩ rũgendo-inĩ rwa kũhingũra kanitha mweri 18 wa Disemba na ndĩrenda Ngai tũtirĩ hamwe na inyuĩ na tũrĩ okay tũrũgendo-inĩ akiuga tũkũhumbwo nguo tũgũtarũkĩrwo atarũkĩirwo mũndũ ũcio ndarĩ mũrwaru mũtumia wakwa gĩthagĩthire nake kuona nĩ ngerwo ndarĩ mũrwaru no gĩũka na ndarĩ njera no ũmenye njera ĩrĩa tũrĩ andũ a Kagwe na kũrigwo tũkũrora nako na rekei ndĩmwĩre nĩ mwakĩigua twĩna kanitha igĩrĩ cia andũ 12 na hĩndĩ ĩrĩa marĩ 12 maiyũrĩte magaikara nja maũndũ macio me matandatũ rĩ nĩmo Jesũ oigire rũgendo-inĩ ũrĩa gwathiaga no maũndũ marĩa mothe agĩkoragwo akĩrĩ namo na twakiuga nĩ twakĩ break camp kana nĩ twambũra hema rĩrĩa ũrambũra hema na rĩrĩa ũrathama arĩa mwanathama no inyuĩ mũgĩikaraga gũkũ ndikora ta kũrĩ andũ a gũkombora mũikaraga gũkũ kwanyu no nĩ ũgĩakaga nyũmba ĩmwe ũkoima nyũmba ĩyo ũgathiĩ wengĩ no na angĩkorwo ũrathama oro hau rĩ nĩ kũrĩ indo ithũkangaga ai gũtirĩ indo ithũkangaga rĩrĩa wathama handũ ona gĩtĩ nĩ kiunĩkaga ona gĩtanda nĩ kĩũraga mbũrũti maũndũ macio mothe ona thani nĩ ikuaga rĩrĩa ũrathama na ithuĩ nĩ twerwo rĩu wambũra hema rĩrĩa wambũra hema no kinyĩria gũke na ũndũ ũrĩkũrĩhĩra na ũigua atĩ rĩu nĩakorwo niĩ ngũthiĩ kuona mũndũ ũcio no kinyia ngoo nĩ ngũcoka mũhuko nĩgetha kĩrĩa itararutĩte ndute na kĩrĩa itarabangĩire na kĩo ndĩgĩikie handũ hangĩ nĩgetha kĩrute wĩra wakĩo Jesũ agĩthiĩ na mbere akiuga tũndĩrĩ rũgendo-inĩ rĩ naguo mweri wa kerĩ tũkĩrwo maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka tũkĩrwo atĩrĩrĩ rĩrĩa mũndũ rĩu muoyo-inĩ ũyũ rĩ kũrĩa mũndũ akoragwo acũthĩrĩirie rĩ kũrĩa athiaga rĩ na mũtikanjĩre nĩ matu-inĩ rĩ mũndũ athiaga rũgendo arorete kũ we mũndũ athiaga rũgendo arorete kũ nĩ kũ kũu wetereirwo nĩ kũ nĩ njũĩ hau mũtingĩenda kuuga no rĩrĩa mũndũ anyitega rũgendo na rũrĩa na harĩa tũkarĩkĩrĩria twĩ mũhuro wa riũa nĩ kaburi mwĩtĩkie kana mũrege na hau nĩho mũndũ wothe arorete na nĩ twambũra hema na twambĩrĩria tũgakĩrwo atĩrĩrĩ rĩu mwĩ muoyo-inĩ ũyũ rĩ na rĩu mwĩ na hinya rĩ rutai wĩra na mũrute wĩra wa Ngai na kĩo kĩnene nĩ tondũ kũrĩa mũrathiĩ gũtirĩ wĩra gũtirĩ gwĩciria gũtirĩ ona gwĩka atĩa kũrĩa mwĩkete atĩa hau mũrathiĩ rĩu gũtirĩ na wĩra wona mwakinya ho na niĩ ndakinya hau gũtirĩ wĩra tũkaruta hau nĩho tũrerwo nĩ maandĩko ma Ngai thĩinĩ wa Koherethu atĩ gũtirĩ wĩra kũndũ kũu ona gũtirĩ gwĩciria ona gũtirĩ atĩa na mũndũ akoma nĩ acokaga gwĩciria toro ũrĩa koguo rĩrĩa ũrenda kũruta wĩra wa Ngai rĩ ruta mahinda-inĩ maya wĩna kĩ wĩna hinya na ũramenya ũrĩa ũreka tondũ kwĩ hĩndĩ ĩgakinya ndũgakorwo ũkĩaria na nĩkĩo twerwo rĩu tondũ mũthiĩte rũgendo mwakinya kũrĩa gũtirĩ ũndũ mweka rĩu rutai wĩra rĩu mwĩkĩ angĩkorwo he handũ mũgũtuĩka sister church rĩu thiĩ mũteithie andũ acio na ti kũhoera ndĩrahoera Kagwe ndĩraria kiugo kĩa Ngai ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka rĩu rutai wĩra tondũ kũrĩa mũkarĩkĩrĩria gũtigakorwo na kĩ tarekei ndĩmũrie thĩinĩ wa Kenya rĩ no ũrarĩ mũtongu ta Chris Kirubi atũrĩte oĩ gũtirĩ Ngai no rĩrĩa ararwarire mũno na arĩa mwamuonaga agĩũka kũinĩkĩrĩra aroigire nĩ amenya na nĩ mũĩ Chris ndarĩ thibitarĩ athiaga yake yarĩ kũ yake yarĩ mũciĩ ndarĩ kũndũ athiaga mũciĩ no nĩ akinyire handũ akiuga we nĩ amenya na mbeca ciake na maũndũ make matingĩmũteithia ũrĩa we tu ũngĩmũteithia no ũrĩa atũraga oĩ gũtirĩ nake Ngai nĩwe ũratwĩra atĩrĩrĩ angĩkorwo harĩ ũndũ wagĩrĩirwo nĩ gwĩka rĩ ĩka rĩu wĩna hinya ĩyo nĩyo sub theme ya mweri wa ĩrĩ
turathie na mbere turerwo atiriri toguo wiki naguo mweri wa gatatu ri ni kuri na maundu maria mundu agirwo ni gwika arerwo rira wi thabari-ini ri ni undu wa moritu maria mokaga ri na noguo turonire ri kuragea na covid ri na kurarituha muno ri tukerwo atiriri hoyagai mutegutigithiria ihi ni murahoire kana ni aria mathiaga kuhoya magakinya handu mahoya mathiaga kuhoyara uriri megitanda iguru na mundu ahoya agurumukaga thaa 8 cia utuku na nuthu akoiga ameni tondu athire guhoya acokeka atia ugakiuga ameni ucio mundu nake tukerwa atiriri ucio niguo urari undu wa mweri wa gatatu prayer without ceasing uhoe tondu rugendo ruria unyitite ti ruhuthu ni ruritu muno mweri wa kana naguo turerwa atiriri it is a month of alms giving niria waigua atiriri wewe murathime ni Ngai na tondu wi rugendo-ini ri nduri hindi utagacemania na maundu na ni ugacemania na andu mabataire tukerwa atiriri witiki uria witikitie ri ati witiki utari na ciiko ri ni mweku atia kindu gikuo kiendetwo nu ingigwa haha umuthi uyu ri nie hahari mungiamba gwika atia niki tondu ni mwamaka tondu kiundu kiria gioka mundu uyu ni akua nawe ngoria atiriri iri hi witikio waku ri ni uri wirutaga wira na ciiko ni atia wikaga na witikio ria ugaga ni witikitie Ngai mwana hinya wothe ni atia wikaga na witikio cio waku naguo muthenya wa umuthi ri kiu gitiandikitwo haria kiu ni giakwa noga muragikiona ho no iretwo practical mission na kiu ni nie ndikiriire giakwa ngoiga atiriri kiroiga atiriri kiu giakwa ati muganage uhoro wa riri wake nduriri-ini ciothe agikone tukuhunjiria andu aria twathie kuria turorete mungirora ciana cia Isiraeli riria mathiaga Kanani mageraga kundu mathiaga magacemania na andu na ni undu wa mawiko maria mekitwo ni Ngai niguo marerwo kuria mwakinya muri rugendo-ini rwa haria ndirimwirie turathie to turi o thabari-ini no guthie turathie andu aria mwathie mwakora mumaganagire mawiko mau mawiko ma Ngai maria mwikirwo ni Ngai mungirora kanitha uria mwathani amuhete mungirora compound iria mwathani amuhete muganagire andu aria angi ati muoka Kagwe ni mukahota kwira andu akagwe ithuĩ Ngai ni aturathimire na tukiheo ploti na tukihota gwaka kanitha ugikorwo ni kanitha wina andu aingi ati ganagirai maundu andu aria angi maundu maria mothe mekagwo ni Ngai ni mathie makiragwo na tondu ni mweri wa gutwara injiri ya mwathani na mbere niguo turerwo riu tutigũikara mwe muto ni tukwerwo tutware injiri ya Ngai na mbere nigetha andu aria angi nao monage mawiko ma Ngai uria Ngai athiaga agitwikagira ni turenda na ithuĩ kumenyithia andu na ndũngĩmenyithia andu uikarĩte orothi no wikire atia na no uremwo ni guthie na maguru we no wacoka muhuko ni ukuhota gutuma mundu ungi nigetha uria nake utaiguite nake igue kiria Ngai aroiga na nikio mweri uyu uretwo ni wa misheni ni wa umisheni nigetha tutware ngumo njega ona kuri andu aria mamenyete matuike akuririkanio nigetha nake Ngai witu atuike wa kumarathima na gwika wega ngakiuga atiriri aĩkorwo ni tũgwĩka maũndũ macio ri no tũririe atumia mathie makahunjĩria atumia nigetha aria matũraga mahũraga athuri ao na aria mataheaga irio athuri ao gĩa kũrĩa acio na atumia no mahotire kũhunjĩria atumia nigetha makaigua ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai arenda na wathuri ni mahunjĩria athuri na andũ ethĩ mahunjĩria andũ ethĩ na harĩ ũndũ twĩkire mũirĩtu ũrĩa wa Sunday school uria munene wa Sunday school nduke mwiritu munene wa Sunday school ucio ni ore oge unyitire ogeni na njira we wikaragio hau ndamba guthie Sunday school oka brother nigetha muigura ndiroiga
ati akorwo nĩ atumia nĩ mahunjĩria atumia nĩ tondũ kĩhunjio kĩao nĩ maiguaga, akorwo nĩ athuri aya nĩ mahunjĩria athuri, na tondũ kwĩna aingĩ mũno marĩtwo nĩ njohi na mationaga kũmahe ũhoro, mũthuri ũyũ nĩ oimagare na athuri arĩa angĩ, chairman wa kama, mũthiĩ mũcarie athuri acio nĩgetha marehwo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, nĩgetha mũmaganĩre, tondũ tũrerwo ganai. Haleluya. Mũganage ũhoro wa riri wake ndũrĩrĩ-inĩ ciothe. Angĩkorwo nĩ tũkũmaganĩra no tũthire na rũthiomi rũrĩa rũngĩiguĩkana nĩ andũ acio, na mũthuri ũyũ no ahote kũiguithia athuri arika rĩake rũthiomi rũrĩa arenda kũmaiguithia, no mũirĩtu ũyũ ona angĩenda ndangĩiguithia athuri. Mwĩtĩkie kana mũrege? Ndakiuga atĩrĩrĩ, ndiĩ kana nĩ baba wanyu kana nĩ guka wanyu. We nũĩ Sheng? Nũĩ Sheng? Tamwire ũndũ na Sheng tũreka nĩ kũmenya ũrĩa mwire ũndũ na Sheng. Duke na nĩ tũrarora thaa ĩtigarĩtie ndagĩka ĩmwe. Ũndũ na Sheng gĩa tũmenye gũthiĩ kũmũthĩria ũndũ aka kũrĩ inyithia kota gĩ Sheng takimwaririe na Sheng tũkani kunyora. We Buddha, hebu nisaidie na chwa. Mawĩko ma Jehova rĩ ikarai thĩ, no tũthire tũkĩganaga mawĩko ma Jehova kũringana na ũrĩa ithuĩ tũhana na ũrĩa tũikaraga na mĩaka ĩrĩa twĩ nayo, nĩ tondũ twenda gwĩka na ũrĩa tũtahana na twenda gwĩka na mĩaka ĩrĩa ĩtarĩ itũ, tũtingĩhota gũkinyia injiri. Na nĩkĩo mweri ũyũ wa ũmĩceni, akorwo andũ nĩ megũthiĩ ũmĩceni, nĩ andũ nĩ mathiĩ na ũrĩa mahana na ũrĩa matariĩ. Na nĩkĩo tũrakĩrwo atĩrĩrĩ, ithuothe o mũndũ akorwo nĩ mũyuthi nĩ acarie ayuthi nĩgetha mahe rũthiomi rũrĩa ayuthi acio maiguaga. No nama niĩ ona ingĩrwo ngarĩrie yuthi rũthiomi rwao ndingĩmenya, niĩ no thire kũmarĩria na ũthuri wakwa, tondũ nake ũcio nĩ ngwagĩrwo nĩ kũmũria atĩrĩrĩ, angĩthiĩ Mũrang'a-rĩ, akore andũ a Mũrang'a-rĩ, erwo ta twĩre thimo ya Mũrang'a yugaga atĩa, ũngiuga atĩa? Ati Mũrang'a moigaga kamũingĩ. Rĩu ũngĩthiĩ rĩmwe wĩrwo nĩ mũndũ gũtiga ũrĩa ũkĩrĩtwo, no ũrigwo ũguo nĩ kuuga atĩa? Naguo wa Kĩambu kaita twĩre tondũ nĩ mũyuthi ĩto nao maigaga nao nĩ moĩ mũno, no wathiĩ kwĩ mũthuri ũrĩa-rĩ nĩ oĩ atĩ mwĩra wa Kĩambu ũrutagwo kĩ? Ũrutagwo mwĩruti. No ũngĩthiĩ kũhunjĩria mũndũ mwĩthĩ ũmwĩra wa Kĩambu ũrutagwo mwĩruti, we ndangĩhota kũmenya, no mũndũ mũkũrũ. Rĩu nĩkĩo kĩarĩria andũ arĩa mara understand ũguo, nĩ ũkũmaiguithia na kiugo kĩa Ngai nĩ ũkũmahe. Ũmĩceni ũyũ twĩ naguo mweri ũyũ, rekei tũthiĩ na tũheane na ũrĩa ithuĩ Mwathani atũteithĩtie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. I think I was so carried away. Kuna ile karatasi nilikuwa nimeandikiwa ya zile pesa amerais area deni wito. Nimeipoteza. Yes. Nyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete, nĩ ngoro magegania na tha ciaku, thengio Ngai ũrotũgĩra. Nĩ nyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete, na niĩ nĩ ngoro magegania na tha ciaku, thengio Ngai ũrotũgĩra. So yeah, so nilikuwa so persistent
kutafuta hiyo karatasi, lakini ilikuwa imeandikwa 4,200 shillings. But I think ilikuwa na kitu juu. Sijui kama ni 50 bob ama ni 60 bob. Kwa hivyo kama kuna kitu juu, RZ na Baba Esther nitawafanyisha fine. Nama. But it was 4,200 and something on top. Amen. Tumeshukuru kwa sababu ya area dean na watu wa Kagwe na nyinyi wote kwa sababu ya hospitality. One of the things about St. John's, anytime visitors wakikuja, mnawakaribisha, and we really appreciate for that. Kwa hivyo tutasimama sisi wote, and then alafu atupatie blessings, and then alafu we call it a day. Vile mumeweza kutangaziwa ya kwamba Sunday ileko. Asante Ken. Sunday Bishop Galgalo na Diocese na ametumwa na Bishop awe pamoja na sisi. Kwa hivyo please, karibuni nyinyi wote. Wale watakuwa na watoto wa kubatizwa, atatupatia Holy Communion, atatufanyia anointing, ataombea ma prayer request, hiyo kazi yote. Ninawaomba nguo kwa sababu ya wale vijana wako pale. Kuna zile zilipeanwa la Sunday na tena leo. Kuna zile nguo mingi ambayo nimepewa leo hapa, na kwa hivyo please tuendelee kupeana nguo, and then alafu tuweze kuwasaidia. So tutaziombea hizi, and then alafu na kuna fruits ya maziwa nitaziombea, alafu area dean atupatia blessings. Father, in the name of our Lord Jesus Christ, asante kwa sababu ya hizi nguo ambayo imetolewa kuniondo wa that group ambayo Mungu kwa wakati huu passionately kama kanisa tunafuatilia ku make sure ya kwamba wamekuwa na direction, wamekuwa na hope katika jina la Yesu. Na kwa hivyo kwa sababu ya zile families ambayo wanatoa nguo ku make sure kwamba wamedress smart wakati wanaenda kanisa, wakati wanaenda shughuli zingine, uzibariki. Na niondo wandu ngata yako ule ambaye amepeana first fruits ya maziwa, tunaomba kwamba Mungu uzibariki. Asante kwa sababu ya area dean, our dear dad Titus pamoja na kutoka Kagwe, wabariki Mungu na ile kubwa wako nayo, na asante kwa sababu ya ile partnership ambayo umetupatia. Utubariki Mungu kwa sababu yeye ni Mungu mwaminifu, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nyosheni mikono tupewe blessings. Na leo inyuothe andu a St. John's mwe muto mwendetwo ni Ngai, ni ndamuhoera nigetha muikaragira mumenyagirire mahinda me mothe hamwe na mutungatiri wanyu. Ari othe muteithanagia ni undu wa kuiga kanitha uyu na kuukuria. Ngai arothie na mbere na kumuonekanagira, arothie na mbere na kumurathima, na riria riothe mwamuhoya Ngai ucio aromuiguaga, riria amwamwita aromuthikagiriria, na tondu matu make matire njika ni ari muiguaga. Na kio kirathimo kia Ngai mwene hinya wothe ithe witu na kia Mũriũ na kia Roho Mũtheru kirogia na inyue andu amwe muto na kiroturania hamwe na inyue, kirotonya mawira-ini manyu, kirotonya micii-ini yanyu, kirothie kuri athuri anyu na atumia anyu, na kirothie kuri ciana cianyu ona mahiũ-ini manyu, gituranie na inyue kuma riu nginya tene ona tene. Amen. Hallelujah, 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 hallelujah. Amen, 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 amen. So tukiomba ndio nimekumbuka ya kwamba nilikuwa nimeweka katikati ya Biblia, na kwa hivyo ilikuwa 4,200. Kwa hivyo sasa nitajipiga fine. Nimejipiga fine aka 50. Alafu tubarikiwe kwaya ando amodhamaki. Ando amodhamaki. Ai mogetie. Maria
Porori wa yekeno na ithuĩ nĩ kwa Ngai tũkoneko akenanĩre kuo arĩa maonokio. Moshe wito ndokono nikuka roka kwa mono kia itwe angai otie toino ke koigo enane na Ni to tanga